So I invite. Yes. Habari zenu tena. Ndamu invite muri othe muthenya wa Sunday haria mukawa-ini wa Blue Springs Hotel niho twakorwo tukiraunji rwimbo ruu na rungi rwitagwo kwambata Shiro. Githi mutigoka munyitirire muuma kanitha gutire kuinuka muke turugurie rwimbo ruu na our bishop his lordship Mr. JJ ni wakorwo presiding nitumuhurira makofi ni ndu wa gwitikira. Mungu awabariki sana na anake nini muthina mbere gutungatira Ngai kwenda umithio na Ngai no agakuriha. Amen. Amen. Thank you. God bless you. Asante sana. Ile timu mwanake mwega. Mumeona mtu gifted ama hakuna gift? Anayo. Si akona a long way to go. Agegage kinya 65 tamaito haria ekora tenye bonyi give you. And I wish you all the best. Aramaka hota kumutwara Sunday ni wega ngikoro kahota akiuma haha mwiti kanamba gake mwikiriro kindu na ni wega ni undu wacio mamu bless. I love you because of respecting that tradition of this house, that when you see a gift maithoini maku you receive it by giving. Prophetically you receive it. Neta kuonoria. So for those who have blessed him, I'm happy for that. And in this church, I always say, it should be used for the purpose, that main purpose. So whatever was given here is for him. However little or big, hand it over to him. Amen. Mama, Mrs. Nyaga, na daughter yake Gladys, na inywe hamwe hara mwa munyitirira kiama gia kanitha body memage na contribution kana toto ya maheo ya 63,300 shillings. Si tunaendelea. And I would love to reiterate ogwa mamu au gate. Ni ndute tawira wakwa oyo gine wanyu. For real, I have done it and I'm doing it and I'll do it. But sasa tugawane watu wafanye yao wengine yao. Mambo ya ujenzi mimi si yangu, ni mjenge, mimi niangalie mkifanya hivyo na mimi niwahubirie. Karatigwa baadhi niende muhujerie na inywe mwake. Muhujerie na inywe muruteito. Muteko dora maana sitakubali kutoa this round. Sitakubali. Nilitoa ya kulipa kuku dale hiyo goko cia mundu haha. Goko icio twaritwo ni kuheo. No. Siatoka hii dunia iko na maneno. Kuja hapa Calvary and your team please, I want to hear you sing. Kujeni hapa tu, I want to hear you sing. Fanyeni maneno kidogo. Naona tumeweka pale kuoshwa kwa damu. I don't know who can do it amongst you, whether it's Christine or Calvary ama Mkolino ama Koreta. Sijui who can do it, but whoever have the best voice for that, just do it for us. We can stand up. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo.
ila mwadhani ningependa kuoshwa kwa hiyo damu. Just mwambie tu kwa maneno yako mafupi tu, ningependa unioshe kwa hiyo damu, ningependa kuoshwa kwa hiyo damu, ningependa tu kuoshwa kwa hiyo damu. Damu ya kondoo, damu inayotiririka kwa ajili ya ukombozi wangu na kuosha. We worship you, Lord, this hour and this minute. Yes. Tunapomkaribisha Roho Mtakatifu wako, atuheherere o matu-ini maitu. Oh yes, God. Na tonyurire mugate nigetha ugie na mucamo. We mucamo uria utacambicũkaga. Yes. Turenda gukuigua tunui-ini twitu, maitho-ini maitu, Oh yes. ngoro-ini citu na maroho-ini maitu. Turenda gukuigua mucamo ucio. We want to know you more. We want to understand you. Oh yes, Jesus. Roho Mutheru wa Ngai, Receive you. ndaguthaitha itikira kuingira hari o mundu nigetha mwaririe. As I speak the word, Oh yes. itikira gutaurira andu aya more than I can do. Oh God. The angels of the Lord who serves on the holiest table serve to the hearts of these people Oh yes. And as they are listening to me. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Can we go as we are standing back? Haria twari Sunday, Daniel chapter 11 verse number 32. Turugamete 1 minute. Haria ndatigeire. I was not here on Sunday, but hiyo Sunday ingine he haria ndatigeire. You can look at the nearest screen because you are standing, you may not have your Bible. And now we can just read. Yes. 1, 2, go. Nao andu aria mendaga guthukia kirikaniro kiu githeru ri nio agathahia makiria amaguciririe na ndeto cia wara no riri andu aria magakorwo moyaine na Ngai wao nio makagia na hinya makiria na mekage maundu ma ucamba. I want you to take this deep in you again. Nidare ti horo usadi weke na do tideke ore githini waku. Anao andu aria mendaga guthukia kirekano kiu githeru. Akoni uri kiriko na Ngai. Na akoro hari undu mwarekanire na Ngai. Na akoro thini waku ni kuri destiny. Ari othe mendaga guthukia ate Ngai ni akamagucia na wara na nio agathahia makiria. Mundu wanenda gukuhaka giko nio Ngai akahaka giko makiria. Mundu wanenda guguthenia niwe Ngai agathenia makiria. Uria wanenda guthukia kirekaniro ucio nio agathukio makiria. Aria mendaga gukoroga nio makarogwo makiria. Aria mendaga guguthukiria nio magathukirio makiria. Atena nio oh my akamaguciriria na ndeto cia wara. Amaguciriria na ndeto cia wara. Akona mucene maragia makagucio na mucene ne makaikirio handu haria magathahira makiria ni undu waku we. Akone oyaine na Ngai waku ri ugatuika njamba na weke maundu ma ucamba. Kindly Joram, make my microphone better than that. My voice is a bit down today. Please help me. Help me please. I listen to here. Noriri aria magakora moyaine na Ngai wao nio makagiaga na hinya. Abonyita kigo kiu nio ndio kana muthi ugukirite roho waku withi kana iroro kirite withi kana wikio wakoro withi na nutungarite na maundu ma gugutwara thi. Biblia rauga kone moyaine na Ngai waku ni agatuma ugie na hinya na wekage maundu. Dauga na wekage maundu Moshaba. I say you'll be strong and you will do exploit. Time is coming to tiga gutara miaka ya thina iria turite thina togwa glad say ma akiruta wira wa miaka 23 because to God miaka 10 miaka ngiri no ta muthenya uyu kogwa menya maro ri ogerete ndamurathira haha mukinya haria Daudi akinyire na nie ndaria. I'm speaking a prophecy. Ndirauga atiriri Daudi arire Ngai atiriri riu ndiha muigana wa miaka iria wanathenia
ondehe na ondehe moigana oiganaine na miakere wanareka thene akothene ta miaka 10 akone 20 akone 30 Ngai ni agukuriha moigana oiganaine na thene ora wanakorwo naguo akomwa na komanja akorwo wanaga nyumba Ngai aragukuhe nyumba akone nguo cia na kugia Ngai ni agukuhe nguo Dr.Bishop muthea tuthomithia guko but most of you ndiye kana munyitaga aguka hari kumenya Ngai na kumenya njira ciake na haria tundautagira anabii kana haria hujia mugiaga na nganja na ithui ni hindi ndakora Ngai ni agukuhe nyumba angikorwo ndui njira cia Ngai uria heanaga nyumba then ugweterera nyumba na gutire nyumba ngiingira thiini were engi gutire nyumba ngiuka guku hakuna nyumba inazaingishwa kwa hii kogwa wako we mukigu na ndui njira cia Ngai ndakura ne gukuhe nguo gutire nguo ingioka ha tondu ndu ni wikirite ndungikirwo ingi iguru no kuri muguruki kana cokora ya Nairobi if I tell you Ngai ni agukuhe mwana ni oe vivyo gutire mwana ngiuma na iguru okikirite ndaka ni we process ile yageragwo so when I say God will do oshoke githomo ile kia Bishop Muthe kia ku understand njira iria ageragira nigetha neane kiriaranire na kindu kimwe ne geke kia mbere njira ya mbere ne kumwitikia njira ya keri ne gweterera njira ya gatatu ne kuruta wira you have hope you have faith and then you work Nirora rutawira wina faith and hope nyoba no ikoneka kirio gwika gutire njira cia mikira but one thing I know with God gutire ndari njira cia mikira no shortcut but what I know with him remwe ni ahikahikaga mundu ndari njira cia mikira akogeragia ndaihu no geria roiro uthiororokerio na goko gwita gwa gitambaya okionyite hae wambatio githurai no kurehagwo west handu angituikiria haha kiriekaga no akugerie njira ndaihu no akohiuha hiuhie uka brother uka njira no iraihe no Ngai kiriekaga warike kumwitikia no akugerie njira ndaihu kwandika marua application kuona wira ogethe ngari ogethe kia mau mothe process no kiria kuri Ngai no akugerie njira iyo no akohiuha hiuhie muthimo hiuhete kogwo njira yuma ndaihu no ni atengeria akedengeria kekinya kirathimo giakwa Ngai no agutengerie no akugerie kuraihu but no agutengerie ngari ciothe tithia gathibindi imwe moraini ni kurire ethina ikuru na iyo ingi cia nuclear ciarora Nyandarua na cio 20k ciarora Nyeri no citingithie safari rari ona madereva ma matatu matingihota gutwarithia ngari yo ya safari rari even me myself and you know driving is my hobby I cannot be able to drive that car unless with much training komereria speed ya magana matatu ma 20 ma 60 na ifarotoi ne kuonania Ngai hari ndo aratengeria ngari ino okira ire ingi so no ngari ciothe batie mone atengatengera ese muri atumia inyuothe no ne kore mo gutengatengerio ne kore meko hiuha kwena athuri muri athuri inyuothe no ne kore mo meko hiuha hiyo matengatengerio na jo muri ayuthi no kore mo meko tengatengerio mwana wetikie ri mutumia cio uma hatu na miaka 65 Moiritu ake Gladys ena 43 you cannot imagine such a lady ena moiritu uhana uguo ukarigwa kayasi ariteri so numutumia mutengatenge etiguo na no kore mundu gitaco wa kama nena rukenge ni mundu wa direirwo we are delayed na ni ndira muhoera Ngai atume mutengatengere ati othiete kuona your son thukuru visiting adoma kugane ne boyfriend akera kwa ni aruto ocio ti mamu wanyu twera ne kada we nayo na ne your son
Ngai oromutenga tengeria na ari othe madirete kiragia natama modire Ngai witu arokieheria. I don't know how to put it, but can somebody understand me? Are you understanding me? No dire miaka 10 Ngai acoke maundu maria ndaga wike wina miaka 40 riu ni nju urarora kona wina 35 ukagwa mwathani ni 5 mithiru iwe 5 Ngai no kugutha guthure no gutengatengerie na ni arihaga mundu na mundu orage nie murutage inani kuma kuri andi mwiraga ukaginya miako-ini kuhura mahiga ugathimirwo na hurubaro mwene ciringi 2 andu aitu gwakato gwatira na njiko guthima tatoine na mijengo. And later on when God decided to do it, it didn't took God 3 months. This lady fed me or us for a whole year. No arutaga wira tu. Na ni adigagira ringi meri ogwo akajira mundu medaika otheri muko. Ogintu tugana na andu na ringi turakenda kuria na ndiri kanyamu ndaruta for a whole year. Na ni ndari ko what will I do? Na mutumia muthomu kungira ne wira wa musara na ni jeje GITAHI wadro kasi jikarite cyber center jeterire mundu ukigura kaseti na matiroka na mokamaragura cia muhiko ne booster ngayira muhiki huruko gitathiraga but when God decided to bless me ndiramwira ogwo mbere ya mutumia oyo haha ona kedoi oria ekorire nginya we ndari wira kuri arutaga gwakwa as an employee. It didn't take 3 months. On a dukari adahigurire ndikarire ho wiki. She took over the shop. No wakoragwo hau. Na nie gicokerera wira wakwa mastra kurura guo na ukakorera mwendetie ki. Ona muthi no guo njikaga no kumuria. Muonire ki itondu kanyamuka kirio gakwa. No riu ri nio marakirora. God can make it happen in less than 3 months. I'm talking of 2003 mwaka wa girigiri na ithatu mwaka wa girigiri na igiri I could not afford a meal digahotire afford irio haya hando kinyaga ginya rataku maga kwamuka. I remember to seragana ka daige hau cia nyeri cia inaga tanga gospel nation not on maramenya magurira irio nie ndiri hingo ngamagurira na ni moe there is no way JJ akari habiru. He has nothing. I remember one day I was so hungry makigora murango-ini wa handu twarutagira wira makijira twathiku na wakiri twina kaishu hada besa ile mena cio urona mundu haho gutari nyau akuite ndari nyau muhuko na ni kibeti hati muhuko tari bia ukona nginya muhuko athutha tari ihoha na ni bia na makendika magithimo batha magukana inyatha si hona tu chati toni ndikikota guthi out icio one mathie matinda iria-ini na ni arata kwa jari atendu matatiganaga mathi na omwe mwambatha riria mokire ngithi kwao ngikira inyatha icio ciothe thiini ngicoka ikira mabuto wakwa iguru ngikura tondu riri ndungikiria urimo na ongerie hinya ndungikiria bara na ongerie ihenya. Asa atukora no hore na sirudora onyite Ngai no andeithie na kimwe no hore no na ndakura ndathonga. I'm telling you majerire twathiku na wakiri na ndiramoiga muno. I want you to hear me in your position no hariori twathiku na wakiri and they left me iromo sije tukangu. I have like 30 to 45 hours without food or drink. Dogameta hawo another scholar omwara mathomithire ngeka drugs and substance abuse akegora eto Dr. Karecho akijira mundu wangai nikira gikao hurikite oguo ngimura no kupo oguo na ningothaga handu tungiria kanyama tuthie kijani tuthie tugithie tukihura kona ya mbere na ya keri tukiambata mukawa wari handu upstairs bush yari ya nyama tu waita aikimari tatwendi twabata iguru go stairs ndagitari ebere twakinya iguru
ngikora andũ arĩa manjire mathi kuona wakiri nĩ kũrĩa megũthiĩte kũrĩa wakiri metha igũrũ wakiri metha igũrũ na nginya wakiri ũyũ ararĩo na kachumbari ũguo wakiri nĩ mbũri ng'ima urwere rugima ati wakiri ngimarora ngimara okay makimaka ati kai wakimara ndĩrenda kuona wakiri ndakuona wakiri onani tũgĩthiga kona-inĩ rĩu memona na ndĩmu no ũngĩona wakiri na marona wakiri ha he hĩndĩ mũndũ anogagia nginya arata no kono toteciragia ona magakũheria mabuku-inĩ mao ona ti ũguo magathiĩ magakũhe karĩtwa karĩa magwĩtaga nako we ũtoĩ na nĩ ũcukagwo nako ĩheagwo karĩtwa no ũkorwo kũrĩ mũrutwo rĩtwa ũigĩrĩirwo nĩ arĩa makũnyaraire na nĩko maragia nako ndũngĩaga karĩtwa tu korimũ karũmena ona Jusufu nyararo nĩ aria nyina mamũbatithĩtie mũroti mamuona agĩũka matugire ũyũ Josefu maugire ũcio mũroti wa iroto a sarcastic name no kwa tumia ara mũceraga nao we tondũ ngĩgũra cai kana soda nĩ ũrĩ karĩtwa ga kũmenwo ona reme rũrayana nako he mũndũ igagĩrwo karĩ na tũrĩa aragia ndeto cia kuriz na ndũkũmenya nĩwe ona ithuĩ twanaheo tũrĩtwa no kuga ũcio kĩte ũcio ona ũkamakwo nginya ũgatungĩrwo rwĩmbo ati anapenda kutangatanga wakimuona sijui wanasema fungeni mlango ta imagine ukinyete hau ata wakimuona wanasema fungeni mlango akorore mwe wale maana tumathitofu nyihio mwaki kana meko nyihio mwaki nigetha boeke uinuke marie tomagira ukoima ne mwaki unyihagio iheta keki kahora muchere oheta keki kahora nigetha korwo wanoga uinuke Ngai nĩateng'ateng'eragia mũndũ na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe maguta marĩa matongoragia kĩgongona gĩothe nĩ magayagĩrwo acirika acio angĩkorwo Ngai nĩagarũrire within 3 months mũndũ arĩ thibitarĩ agĩthondekana arĩ nduka-inĩ gwitũ na no mũthĩ ndarĩ acoka medicine-inĩ she has never gone back to medicine by the way na mostly rĩu nĩ niĩ consultaga mwena wa ndawa tarona ndoi metronidazole doi no fragile no alika metronidazole no fragile you know even the dosage 500 milligram TDS nikuwa kama itamatoto muthenya aria matoi ndari acoka medicine na ndona capacity yake no njega na raririkana God brought her to the family business that we have been doing up to this minute. Why are you becoming discouraged? I can't know you na Ngai waku. You only need to know your God. Time we rate kotiga nayo. But niaga atoma ogie na hinya rĩrĩa gũtaumwo na hinya. Ogie na hinya rĩrĩa andũ morĩtwo nĩ hinya. You'll be strong when others are not strong. You'll be strong when the strength is not available. And by that time, you will do exploit. Nyitamodo moko komura, you'll do exploit. Osho komura karibu kwenye kiti. Kama udoshi kare de bere ya kusiwe mchoyo, kukaribisha mtu. Konyo na tigwandare nendute irwa wera monene ndai were irwa bage kobibyo ega moige doktora de monyo biage kire akuwe atedenga dengeria teginya ari igete keradimo yakwa todo kanitho no wo the jeri. It's a priesthood church. We believe we are all priests. In Jesus' name. The higher dokirore ore murigaini nake. Mwire Ngai no agutengatengerie. Ngai no agutengatengerie. You know, tarutuko kakora dore mainaga. Kariki mekaga. It's just a matter of a night. Mo inyosho waina ha mo mutaweta kwata. Ngede Steve Ngede ya literally niriagwo ni Jeruthika. Steve Ngede from nowhere
agikara thina karamu akiandika hari ando imereire muthenya omwe tu utukomwe tu rubro tu tukakona thiko nyingi one night with this studio 2 hours and become a celeb na totoira na karamu na mafuku no yo tio jira rakatokera it's just one aterere kai kuga kiero kai kiero ari undu wena kiero na gitiri gya guteithia we Gitu. no muigai wa Njoroge akiuga wona kiero kiahenia wihogore mwenoge wone mathiko agituika gitoka o kiero o kiu ina kio the same guy atekai akenda gugutengeria no ahothiro kindu gya kawaida na nikyo mundu mamuria mwathani ungienda ri oe ungienda ri no uhonie kai hai mundu mutakira ngai ungienda ri Oh my God. ungienda ri Ungienda ri. no utengetengerie No, tengerie. akiri Oh my God. ya ithu totoire na Jane Muthoni na guku gitaru turi anyamaru pio ona ndigera ku describe Jane Muthoni hanaga to no andu ari igotini but one day agiukira kiuga giaga ina hinya mwithiini wa mwathani Negetha mwetiragie huho cia mucukani. Giaga ina hinya mwithiini wa mwathani nigetha mwitiage huho cia mucukani. Oguo tu and life hatu munene ndugeciria ati ndirabatara te nginya wike minyunyu ti nginya uruge na somo cia thutha don't need so uranidio menye ngai waku ucoke umenye njira ciake ucoke umwitikie ucoke wike the needful and things will no longer be the same again. I am a witness that in less than 3 months God had changed our lives. I don't brag, you know that, but I love to give you the testimonies. The testimony myself as I was. Ritaria pere kuona mundu muciare na mundu muka aumete nyumba ya 5,000 muthenya omwe agathi nyumba ya 18 in one day. And that's what happened to us one morning na nende kuna nikitu ekire one morning tutiaire tutiahenanirie but one morning within 3 months we had a shop, we had a church na daremwadi kainoro. I had the salary and I had name all over Kenya. I traversed this nation from east to west of this land. I could find people waiting for me in the streets. Kwa to the anya huru ginya to beshararo to do mamenya nturahitu kama kahigajira torogamia musafara tumagaithi. We were like moi ukaroga maigoro kagaithani oguo torona garuto agaithani akauga munajua huyu dede leo nanda rutaga wira ucio munamjua moi gai kegotha no mweri omwe. I think I Moigai and Elijah Mira, God had just changed everything. I want to preach that God to you. The problem we have, negai wito. They not gonna go negai wito. Umudrida tutigane na gai wito, tugie na gai wakwa. I don't know whether you got me. Washira dera ugatia. Tugie na gai wakwa. Gai wao. Atumrogo wao. Nedi na uga waku, dauga gai wakwa. Dikoda mga rorege gomo. Dira uga gai waku, ni dauga wakwa. Okay, lero kaja kwa addressi gai ta gai waku, things will change. When you change name, omumenye. Todorure tuamenya na negoi, and I will always tell you, wale tunajuana si kama wale hatujuani. That's very true. Kama huyu jamani wakati tunajuana pole pole hivi. Lakini najua ni shabiki wangu Maredio ini maiki all the way from Royal Media Kameme to Kidhima. Nijigua akageithia waina ina shakes waina na shiko najua shakes ni nani. Tasho kile kumuonera haha. Na gemeta kwa Mega Steve, sio ndiye damona. Najua watu wachache tu. Kama kutoka kwa
kwa hiyo hapa sasa, kutoka hapa mpaka pale, mimi najua tu Eunice, Maito Agare, unamjua juzi, Shiro Monica, haya wengine siwajui. Hapa nikikuja najua watatu. Hapa najua karibu only 2. Hapa sijui, hapo sijui. Hapa sijui hata nani kuma udhio na hau. Imagine hata sura onatuki kutorana na onaki gukora handu na dimenya na mushirika wakwa. I met with them, mundu gajiraga, I'm a member. I don't know you. But it is not important for me to know you. Kindu kiuru ni Ngai ndagakorwo ndakui. No menye aria moyaine, andu moyaine ni maragia. Itoru moni kana ndu muria karo hana atia na tucire to niwe nyitaka karo guoko. No joria Wangare Sabina hana atia. No joria Monica Charity hana atia. No joria Kofonya Kababe hana atia. No joria Jerry Mushatakweru atia. No aria itoi gukwajia ha. Where do I start? I don't know you. You don't know me. Tutonga nini? No menye iko show the way mugani kodo. Mutiara gia maodo deep na mugani. You be silent. Like now you see me, I'm talking. People think I'm extrovert. I am not. I'm so introvert. I'm extrovert when I have the microphone. So ikishara kwaku radio ragoka gradis goka kwaku America. One dira kwariria doga sire nkora karakana nimi treatment. Diaragia muno. Nyajagia kwaria reu twamenyera nama. Gakwa story kuma California. Ginya Maryland. Lakini kama hatujuani, I won't talk. And that's how life is. Ogana mundu okana mushenene ko gwakuna ne ria mbere. Umutigire wa mwere ikare methaini wakora ginya niwe wena remote na ne kwene. Oire ginya remote na wacenjia kire mekororaga. Tai mundu ingiceceraga kwene cine meko ya video. Akuite mukwa video igoti ni thiini. Auka gwakwa mutiga methaini agecenjeria. Ukora ona vena video ngeni. Ni warona ati ni okire nayo. Na keino kakahari mutiga mukono athia hinya. Aruta murigo wake. Uchumta mugoroki. You cannot go somewhere na we mugani waje ushaje channels. No, kodi wa dosho ene kuna makwira feel comfortable. Magutigera remote. Na reure, can you imagine ogitura we mugani kwa Ngai when limitations chigana atia? Just imagine. We mugeni kwa mudu, you are limited. Ginya kioro ni kuria uragia. Na ni andu anini tu makoroga kioro kwena gitare tissue magetia. Sometimes we bear it. Tonurari wo kugete atia. Na ni kaige andu matuga magithie fata munene. Ona to thukuru tutimire tutite fata munene. Toraga mwalimu, excuse me teacher, may I go for a short call? Gutiru wagire wrong call. Thukuru yothe twarekire na short call. Wana wigute mundu ara mwalimu, excuse me teacher, may I go for a wrong call? Koro wagire gwo. Twarekire cukuru tuthiaga. Gutire mundu ari thukuru athiaga long call. Hakuna kitu kama hiyo. Maundu murajiri monikia thukuru. Na madhana masho mothe mokaka because you are new there or you don't own the place, you don't belong to the place. So walk because you are new, you remain a visitor. You are limited. Maudu maige makune limited. No to amenyera na kana gwatuika gwaku kana kwanyu. Dukoria nyoba ne hariko ne ha, mashani meha, shukari weha, thabuni weha. It is always bad and ugly to be new everywhere. Tike tukiruta ukora mugeni, especially mafurudi marora ya mugeni na gutiri kundu ngitwara. Everywhere no twariro. Leo kaide mwe karoga nona mutiga gethekerere. Ndatigiro nyumba mo Germany. Ni murite tagwa Liz na Eli John na manager witu etagwa Jimmy James. Makendiga kundu huruke jeterera mushamani wa guthie kundu gwitagwa Frankfurt. Ndatigwo kou indo ciothe iria cie nyumba ciandikitwo na Kijerumani. Germans are so selfish. Hatiri kindu gia githungu ginya dawa ya magego, ginya thabuni, ginya shukari, ginya ki. Kaide mwire thabuni lotion ino mundu hinya weka umata dawa magego mundu agethamba nayo. Nio doire shower gel. Nio dabura sire magego nayo.
nyamuna hako kone atumia mutwe ya kuruta dandruffs itako shampoo niyo detha bire nayo mwiri tondu nothing is written in English and I'm new here na tumare na matatigire majira tondu gutire kindu kia Kijerumani kendike na Githungu taweciria riu angikoro kwa Ngai ukoragwo language ni ta understand ko ni Ngai kana we nduru understand language ya Ngai okuria kira kindu gitariago. You'll possess things that are not even supposed to be possessed. Unaona kama ukauga I possess. Nimepokea, unajua hapokea ki. Receive. And you become a spiritual paranoid. Uritonya muguta kwene ton turugira Ngai ni kumuhe na thii mwe gwatire. Utonye cia ine ciene uthimi ogwete. Ni okuona rahokaga. Etire jamba cire gitaguthina haka makisi mugudo wa muthuri. Sikagayana na ikokira turatathi na ikajia gwaka oha kama kisi gitonya mugudo wa muthuri jana imwe igakuwa mbori iriki ikagayana muguda na ikajia gwaka kwene mutiare goko na mwe muthuri ucio na mwe murata akwa mbori ciake ona ni ndenda rioka guku tumuthekerere ni mukwenda rioka nake muroga tamureta tamutarenda ni mumoi no mo desera goko aya anytime no ando magwa mugudo kwa muthuri magayana mbori ciake na makinya no gutire wikuo ku magayanite tondu mugudo ndo akwaya gwoguo ati thomaki wa Ngai gotana na onyita since the days of John the kingdom John the Baptist the kingdom of God aya kuma heda Johana Mubatithania uthamaki wa Ngai ni wakwe gwatirwo no nginya bishop muthe uri ukaha na Reverend Muriithi na Sir James mutareria ndoya kwigwatira niki tondu spiritually you don't understand kiugo kwigwatira niki. You need to be taught kiugo kwiyumiriria niki. You understand kwiyumiriria ni gwikatia kwiyumiriria ni we toka shakes toka igikonde na thina no njuke hari anyumiririe ogwo ni atuika ashoda yakwa ya green ni kuguru ndaguthu no tucuhe nake tuthie no kuyumiriria ni kuga hatire mundu newe o we witue gituge ucuhe nawe urire o we na wegiri o we na warikia kurira we ngari cia kwanyu kunu gwito kwiyumire na kwigwatira ti utonye mugunda kwene woe indo iria ciothe ikoragwo na ndugu kuthi ciambaga kunyitirwo riera-ini. You win your battle in the spiritual realm, then you got it. Waigwa mundu auga haha ati passport yake ni kuhitho yahithitwo na rita yokire murango-ini after we started fighting the battle from spiritual realm. I don't know how I'm going to express it for you to understand. Itho goko toikaraga gwitagwo thi Ngai akoragwo iguru or in the universe between kwa Ngai na goko niho Saitani akoragwo. Ikoigwa Daniel ahoire agicokerio mahoya 40 days before no mahoya make marekio kuma iguru makinyitirwo gatagati makinyitwo thiko 40 iguru kwandikitwo atia ihoya Daniel ni racokirio record cia matinu ga Daniel ni acokei no he ngoma yanyitĩire iguru koguo Daniel ndarekirwo undu no iguru riuwe ni kwarekire ta imagine amonyu warathimirwo tene irathimo cianyu inyitĩtwo handu ni maroho makwanyu ni ritwa ririo twitwo ni acoguo ni boyfriend cia tene girlfriend cia thutha former relationships heki roho tu anga yaku bitterness marakara maria uigite uhambite ni mamanyitite mahoya for 40 days no iguru kwandikitwo ni riacokirio omothe ndirenda tuturikanie hau raya muyo Mama Gladys rire pilot yale ukamure ukanitha no twendikare hara iguru tumurie ciuria tulizo hiyo pilot tutwaritha ndege icio nene tumurie atiriri mwikaga atia nigetha muturikanie matu muthina ku between ithue matu maya tuonaga iguru makorwo merungu na ndege ina ku na kana hihi thabari icio mathiaga ri mari matungana na Ngai na ku
kana naraika kana saitani kana mari matongana na aria manakua hihi ta Kenyatta oguo ni mari mona andu ta Odinga na kou. We want that. We tukoria pilot because you have to understand this realm yake roho korogo iguru tumenye kana face bona maitho maya, because in you are the oguo muri. Most of you mutiagire ukoro muri standard area muri. You are supposed to be very far. What is this spirit? And how you are resistance? How can we bring it down? Can we agree today that we can bring that spirit down? No, you know, they sincere for you as your bishop. Murutera waku wa wira ri na kio gia kurigana tha iria ukiraga na irio komaga ne ciga naine na kila we nakio ndingimenya mukiuga aca na kanua ndenda kuona na guoko. Okay, let me put it again. Camera, I know camera 1, camera 2. Where ujoere ado na kio shogi, look at me. Okay, let me put it this way again. Murutere waku wa wira ri tha iria ukiraga na irio komaga ri na thithino na minoga irio nogaga ri neiga naire na kiria ugite na kio athi ikuo nyoni na guoko igathi he mundu ngiuga ni kiria wira uria ndutite na minogere nogete na amount ya contribution dina kindu kiiga naine na wira ucio akwa wina kio nyonia kanitha ni uigo kanitha ifungwe. Imagine take the camera out. Dirori atiriri kurigana thiria ukiraga ri na minogere onogaga ri na maroni ukombanetie ri na ngurubu na ngumbato ri ne ciga naine na kindu wina kio he mundu ngiuga wira wakwa ni unyoneire kindu kiigana wira ucio no nyone andu mangijira atiriri nie wira wakwa ndoiga naine na minoga yakwa nyoni na guoko. Okay, what is it then? Na ando marori na haha, because the Bible promises us teneka kurathimo kiumagara na Biblia ndauga ni ugithiko ateneka kurathima ogethie okiumagara ogethie na kurathime. And what's wrong then? I kone tu magarire na to shoka, but what we got is not equal to the measure yako hodha gwitu. Atene hare siseme hivyo kwa microphone sikusikii. Ni hari handu haha uguo, ni hari handu haha uguo tutunyagirwo mishara You know, when you talk so slowly, I cannot hear you. You don't have microphones. I want to hear what you are saying. Can you be able to go with the microphone around? I want to hear people. And I want to tuikanagia o muthenya county to county bishop. Amaroni maihire fegi. It's not equal. What is she saying? I need to get 5. I have literally nothing to show. Naga komarege 11, 12. Wetugumania each and every day. Oga koma 11 to 12. The 5 ni okay there. Yeah, I'm on. Na ndo na kitu kiona ni equivalent to. Actually nothing to show. Patiana na huko. I want to hear these things. Hey. Na nigo ni nyonaga mu smart Sunday. Na mashwiri uguo gatu ati mu sawa. Ugo ni mutahea go horo. Kuba mkosa Eunice. Irathimo ne ndekererie no ititukinyagira ciothe. Tiginyu ciothe. Asa. Lakini wangalia anaonekana ako sawa. Siko sawa hata kama kidogo. Dire sawa. Jesus. Na huyu mwingine? Nani mwingine akona kitu ya kuniambia? Wa moyo. Si mambo ni kama inapelekana no muthiururuko tondu no tuhu. Ogienda thirikari igwikire atia? Neto kira thirikari. Nini unaambia serikali?
nitwage kwira thirikari ino ya Ruto tondu ona ino ni ya mundu ona kethenekaga o ta ithuĩ ona kwa hato mori ona ke akiuga menogere aranoga na mabururi maria arathiũrũrũka ona ke ndonete kindu kiiganaine na thabarĩ iria irathie no tuwe moko twaririe thirikari ya igũrũ tomera indo iria mwaneanire citiatũkinyĩire kiria waheire gĩtiakinyire kũrĩ niĩ. Yes. Na maguta mayo mationgagĩrĩrwo. Now, Madam is saying that the coach then walk here to hasala. We can start by reversing. Yeah? We are blessed. But whichever way, we can revoke. Yes. We can revoke. And you start today. I am a son of the Most High. And I'm blessed. And those who know their God shall be strong and do exploit. So can we start today? At the Torah igoro dirikari. Eria ya igoro muno. Ya gayora wa igoro muno. Kiria wane andire gitu. Getire gia kinya. Athuri ara mare mamuhikie. Matire mare kwa mamuone. Wakira thairu haha miaka taiko mihatokira thite tukesha. This is your year. Huu ni mwaka wako. Na ndo mwaka ni mwaka wangu. Kwa jahida jiji ali haugire wagapo nataka kuolewa. Ando makiwa mwako akiuga ni mwaka wako. Utire mundu uhikite. Kuma 2019. Gogo tutire twako hiki. Ando metwire ate twambakoroga mieri ndo wa COVID. Ni athirire basi. Akorwo ahikaga hika. Utire COVID. Ni athuri acio mahithirwo megoko na ngimegoko bara na ngimegoko online, but a spirit stood between you and them. Rohoroga maga between you na dhahabu shaku. And I tell you, sometimes you must be violent. Na rimo koro we mundu afujo aterere adoito duokira goko the na thayo orada thayo wake thaisi tano karo ndo mejaga mahiga madhafu na goko the mejaga mateko na koja matiko shati arumia cio mbathi ni utashikinya t-shirt akiga kinyira dhafu ne wera munene muno. So it is our time now koja ko dig the gold in us. Eno hubere to ne teri, eno hubere ne clay soil, eno hubere ne gitoro, eno hubere ne mathaje na gotire hado hatari kindu ohedira twakaga na hari aria moi gwitu kwari hado hamwe engineer gakiuga tutikuruta clay toruta clay soil to be very costly kira to wekane go suspend nyoba kinyowari ya gishara etweka every pillar how nyoba erako every pillar ye jero ginya doro na terio thire mokore higa kana muthanga komwe twathiaga 12 foot na ne hodare kirie komenya hatire hado hatare higa na hathi akowa ndo na foundation either you should know there is a foundation somewhere. If only you dig deeper. Ne komi ona tare wa miona you haven't dug deeper until you get the foundation. You have it. Now the Biblia ratolira hida twari ha Genesis chapter 1 Biblia kiuga ati they are formless and shapeless. Na kaka ya kiuga igie form na igie shape. Ako we hana do the form na do the shape. God can make you have a form and a shape. Aramehama mena maratati when a document you are qualified, you don't have job, hata hujui form ni ipi. Mimi na watangazia Mungu atawafea form na wape shape. Sasa sisi mkuamba kuuliza form ni aje? Haiko. Imejileta. Imejipa. We know where we are going. We know ole mudhurio moga hata ona mudhioro koyo. Ino mudhiro ko tohuraga goku kainuka kanyumukara kamuhoga kariyo. Rucio kajia fresh. Todoratho komera muhuko na kanua. Nigo igajo. Ugatinde maira-ini maku no kira watho koma waruta cia wira kiu giatigera iguru ni orugera ciana muria mukome munera ndirodi kiu kingi. Life continues. Hatire na thina noguo akono mwafondaga akono muhitukite hakurarira ngai arogocwo no hau hangi orona hori no tugutonya. Ndiye ko turathiete
na jaba turuta kawira nayo itako Geshohi Francis kana Papa Francis atorithĩtie ngari ũgũtũthiĩte aratũngana na kĩhĩ gĩthiĩte nakĩo kĩambatĩte karĩma kĩrurumĩte ta ngari atĩ kĩo nĩkĩo ngari gĩcohia rauga atĩ kĩratengera kĩrurumĩte ta ngari ndĩrakĩra ũngĩkona mũndũrũme kume kahĩ ũtarĩ waruruma ta ngari nĩ kĩũgũ tũhĩ tuothe twĩrĩ tũkagũranga tũhĩ tũtwarithagia nginya mũtwe wa nyina njuĩrĩ ũgwekeka kenyina kamenya ũcio nĩ mwanaume ucho ni indo icio matwarithagia nginya kĩonga agatwarithia nginya nyondo ucio nĩ mũndũrũme na finally ngari ĩyo agambage mwana no akamĩona akono warumeire kĩndũ kĩgambata kĩo no ndũ werirĩirio na we mũnini Jehova nĩ agatũma wone na mũtigathi mbĩrĩra-inĩ Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ tondũ nĩ mũrutaga wĩra nĩ atũhe kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na wĩra. We pray, Father, we pray. Yes. Ngai wakwa. Jigwira tha. Dathimira moko maya. Na ohe gĩkeno. Na ũtũme ngoro yakwa. Ĩcangarare. Na ũndathimire. Matukũ makwa. Amen. Amen. My God. Kibia na mimi Daniel chapter what? Jesus, I have no time. Daniel chapter 6 verse 16. Chapter 6 verse 16. Nikishindikana situko hata Sunday. Naam. Maybe Mama Gladys ndio hatakuwa na maybe Gladys ndio tembea Kenya uone auntie uone masisi na nani lakini utaipata tu kwa YouTube later utaipata pamoja na wenzangu wote wa online. You are very many. Na mtaipata hii hata kama sitamaliza because time is not my side, but I want you to have your God. Netokijira how Reverend? Yes. Kuna screen, I think kuna screen. Naam. Na wengine ungalia screen, you can, I love if you can even screenshot the scripture and put it in your status. It's good at kwa nadhimo. You just zoom onataka kuona nadhimo ukihura area diko maka, put it on your status. Put that scripture on your status. Put it there, hakuna screen. Hĩndĩ mũthamaki agĩgĩatha andũ ake. Nao makĩrehe Danieli makĩmũikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Na rĩrĩ mũthamaki akĩra Danieli atĩrĩrĩ, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe ndarĩ hingo ategũkũhonokia. Oh my God. Oh my. Did you hear that? Yeah. Verse number 1. Daniel yagethuro, I mean verse number 1 of chapter 6. Daniel yagethuro tamawaziri. He was one of the ministers. Verse number 15, 14. Verse number 14, chapter 6. Magesharia odo akumuditagira. Ona no verse 6. Verse 6. Yes. No gelia maitho makugo ikia kafero imuthomi muge umenya haria ndirenda. To know where I want and where I don't want. Tondũ ũcio atongoria acio magĩkĩũngana harĩ mũthamaki mena ngũĩ nene me hamwe na anene acio a bũrũri. Abocoke thutha nĩ kuonania atĩ hau ndĩrenda harĩa mamwetheire ũru ũyũ Mama Gladys ũyũ nĩwe mwanake ũrĩa kũragia atĩ wonaga mũceke mũraihu mwerũ nĩ ũyũ. This is a tall brown boy. Reverend Muriithi. I'm very young. Yeah, Reverend Muriithi, just 22 years. Yes, 22. Verse number 4. Tondũ ũcio atongoria acio angĩ me hamwe na anene magĩcaria ũrĩa mangĩcuka Danieli wĩra-inĩ wake wa gwathana no nĩ kwaga mahire ihĩtia rĩake. Igua. Ona kana ũndũ ũrĩkũ makĩmũcukĩra. Come on, can you look at me, people? Kayaro tomato siage. Odo shike mushukira. Ai, let me tell you. Bisha yaku yatoro kwa muganga. Muganga negero bisha karoro oguo. Akago oyo ndangithukika. Tondu moko make matiri maita thakame. I have seen it. I have seen it myself. I have seen it. One lady, I was an evangelist by then. One lady alimurata wakwa narutaka wera salon. She gave me the testimony.
wene meteketie na kabira yao guthi kwa waganga no kwa waganga ni mwene githaka na gukugitana kwa baba mabwana onokera nyamusha Nigeria ni ukuona murutu sikirite athererio wira wake asafishiwe nyota aikira era ininiri theini akiona mundu wina bisha yakwa my own photo ni JJ ni waroni ya muganga ati uyu uri niwe turenda guruke na kimuganga ya nyamu yake arora akibira mundu moko makeni matheru ndari aitatha kame muiru tucana na mukabira akiona akigora haria ndathiaga gutega yani gutegera mathaa saruni ne gwake jetereire gutuke thi gwa Queen Jane Ngari. She told me na weteki gutikio tekekari si moi yako kwa picha ya pesa bona hakurogwa aratha ni mega 24 bisha ina go kuhuothe konti yako makagio ni andu bisha cia moi ni cio nyingi bona hakurogwa bisha cia raira cio urite go kuma poster Azimio baba na mama bona warogio hakuroga baba na mena bisha ciake bisha cia wili anko wili sio ira go kona riu bona hajarogwa na nyiri go makine no korago ne korogo na ki dongiroge ka ira ucio ngidongiroge ake hai eno ndana kumuthukia hanini mitwe hanini ndungithukika we na no akamundu kugana kanwa gake nie ndingiterio ewe nie ndirauga we ndirauga nie ndingiterio. I say my appointment cannot be postponed. The Bible says, kware na mafuku mandikitwo maiki muno no waganga mafuku magedio besa sigethondeka county and the names of the people were in those books. I want to say this. Whoever will try to add you, they know ifuku ria agu aria mana kuo maria nyamaru kana aria watuitwo kana kura waciarito ngomera yuragaga andu kuo na ndirire koragwo kou na ritwa ria mutuo na ria cucu kana ria guka matigokondirewe. You won't be delayed. Yes, I say you won't be delayed. Jesus name. Na muthamaki arauga atiriri Ngai waku thutha wa gwethera Danieli mahitia makiaga na riri thutha wa gwethera Danieli mahitia ona kana undu uriko mangimucukira kana undu mangimucukira tondu ari mwihokeku na akaga ucuke kana ihitia ona ririku mithiire-ini yake igua ni oe andu acio magomanite methe mahitia. Can I tell you people meet Eunice ni magwethera mahitia ona baba wanyu father in law na mother in law magikara the magwethera mahitia na mete muthuri guo mamure muiritu wahikirie ri ni waku ni oya ndo wega toro cire mother in law marutagia ndeto ha negetha moka gukwira directly kotara ciara ate ciana igere mo miaka yothe ciana igere ukikaigwa mother in law anje gukuria ciana mari ndo maracira waku na murio wewe stage ni guthi urathi we mucirire already na mama thainiro mara mwego kudamuthaitha tigai kuingirira mecia ihe cianyu. Your son cannot be your husband. Rira menda guciara ni maciarerio magoma tukwenda guciara mekonda guthoma wachana na wao orwa guthia kumwira te mundu mukoyo ndaciaraga kagwe handu ciana irendio handu ciana irendio no mathainiro kagukuria ko taraciara omucokerie ni ngaciara ndenda wa mwari ni atuire ona masista matire ciana me muoyo ana watu tio tidao gathiro mutumia ni mwanyu munini mnaongelea bibi na mama yako bibi ni wako ati wai itakuwa wewe Jeremy. Jeremy. Wagikira na mundu mukosi araga iretu atheri. Ndagitwaro kwa ndume. Aya cia mundu rume cia tuhi. Nonsense. Kio rasi ara iretu atheri. Niki we rokira ha. We
Wewe unaingilia wapi? Mundu akoragwo etheirwo mahitia muciĩ ũcio makagwo na to matikwendete riu ukarutio biologically-inĩ urohetio rware tutuke no wora ritho rimwe o mathaini ru ogoikara na kisiwi Ndakora taru takabambe ihe ithato mutumia mureithi ihe ithato andu amagiro kuingatwo matiracera iretu no ndakoritirere mutumia wakwa kura ritho ri mami arokira ha aterera twikira retingiona aigite guoko ha thutha guo nginya ria thenjo ritinagira ni ogageikara na kisiwi te kisiwi nginya ndamenya kisiwi keu negethie airetu ni aingi no gotike pafure monere rona tike pafure monere akiona shogo taiwa jiro gitwa shogo riu ni tole matharau na ria kunyarana mundu ati shogo kengesa anda hota kuga kengesa ni munyira uga kengecha ndo ni ogoikara na kengecha eno. Where are you coming in? Mutumia akuno wako nage kamutu no rego maguru. Stand with your wife. Au na gerego maguru akorethia na hurutia sukuma hiyo kiti. President Kibaki to muthurire egite iguru. Neguo no ire rohio rwa thirikari egite iguru. Na bũrũri aroya ehurutia iguru. Emwe kinya ngingo. Nau makuhita gicoka thibitari. Na kirani bũrũri o miaka 10 weaknesses ciaku cia kimwiri mundu ndagayake nacio. Don't allow anybody to intimidate you. No, tell somebody, I know my God. Ngai wakwa nĩndĩmũĩ ũrĩa gũtariĩ na marigererio inere nĩanenjeteketie nĩngona Ngai ona ikonde ciakwa ciĩha ona rĩrĩa mwĩrĩ ũyũ ũkabutha nĩngona Ngai na nĩwe ũkarũgama tĩri-inĩ ũyũ maitho makwa mamwĩonere tondũ Ngai wakwa nĩngamuona ewa mwena wakwa na nĩwe ũkarũgama wanja wakwa tigana guo othĩna wakwa tigana guo nĩnjũĩ Ngai wakwa na nĩwe ũkarũgama ewa mwena wakwa atashuhudia ũkarũgama ona ingĩkorwo nĩ ndĩrahungura mekuru endumata ya gĩkuo ndigwĩtigĩra tondũ njũĩ Ngai wakwa na nĩwe ũkarũgama ewa mwena wakwa ona ingĩrĩrwo rĩkwa ngoma okoyanda muribikushi na nĩwe ũkarũgama nĩgetha arũgamire mwana wa Gladys aramo surprise Ngai noguo akarũgama kũrĩa wanetwo thata kũrĩa wanetwo kĩonje kũrĩa wanetwo kisiwi kũrĩa wanetwo thata kũrĩa wanetwo gĩthayo kũrĩa wanetwo kĩrimũ Ngai wakure arogũtoranĩria roko yanga Mungu wako atasimama. May you sit just for a moment. Muthamakire Daniel yethero mahitia makiaga makiuga atiriri hau thi na watu acio magicoka makiuga atiri no tumwetheire mahitia ku maundu ma gucuka Danieli uyu namo tutingimona na njira ingi tiga tumonire uhoro-ini wa kirira kia Ngai wa tutingimucukira undu ungi no tumuhurithanirie na Ngai wake ucio eta Ngai wakwa ndahoya mukurify gukinya hau. Oh my God, arogi makauga ndanginyitikira ha andu aria metonua twakugeka makauga ndangerumeka tutiro tukimwika uyu mundu etagwo Barak Asforu akomborire mundu etagwo Baramu akaruma Israeli na akimuriha Isaka kirima iguru animurihe tondu ari murogi oikaine nginya ni DC na ari nginya marwa manema arumanaga ari license ciothe cia wira cia kanjo manema makenha
TSA yeni nyondo afana daragera na fuda no ge ko na makani hano do afuda hadaragera na nema nyondo akunegena ai saka kire maigoro kauga bari ya Israeli moro agethikuka moro thira roho mutheru akagarura kanua akauga moro therema roko yanderebosa Nakwenda kuga mothe are marenda ate mundu gwitwo mufe athire mundu gwitwo uruso wathe kathire mundu gwitwo kofonya athire mundu ngienda Kristini athire mundu ngienda Pastor Charles athire andu ngienda Eliot athire athi gutumura kanua gakurumare agekora tuga arotora agethi kuga ate praise team marorwara atanauga marorwara akuga marogacera konderebosa ina ha maro daragirio maro ne mwitekerie no hare hakurikia maro akagiro kuga kwa hau hakua kauga maro tora akauga maro weki ageta maro weki akiuga maro haragana akiuga maro aithukuga haragana kuga maro gacera akahuthira maro Ngai nametekerie gukinyagia maro makinyagia makinya aro konge makagarorwo aro ciarana aro igeha aro therema aro hona aro toga oye korenderebosa kire yandereba modoja kira mwana komaruma ara mwana komaruma agechoka hemuria wa muhete wira akimura bari ya Israeli ndingirumika tondu ithiaga na Ngai wao undu uria tungika no tumamenithanirie na Ngai wao magithondeka ndasi gukirugo irugai gugithondekwo ndasi nene taki iruga riri ria rugo ni andu nduriri bari ya Edomu magitira Israeli tondu kuoneka no mahorithanirio na Ngai wao no matikinyitika ndungi tiro tutuguka tutihubite tagaka gaka ne decent guku I love girls here, they always dress well what patio yetiro timu ere ajimu iraga tondu ne mero mahorithani na Ngai wao na tondu mathanire ne hari tondu kanatharani eri ureke guciririo ni ahiki areme gukadaci eyo wa keri hakoro haigito Ngai amuhirano haria mbere wa gatatu gukoro kwina nyimbo Ngai irainirwo negetha nginya tonua twao toine nyimbo iria ukatoire tu turia ngwiraga riu turia ndimwiraga ndika ni mureroreire macujaira present yakirwo mtukufu rais wanaopita mbele yako ni wanajeshi wa hewa wakiongozwa na mkubwa wao Colonel akagwetwa jeshi kahituka mtukufu rais kikundi kinachopita mbele yako ni askari wetu wa angani wakiongozwa na Meja Generali rihe kikosi kingi ndoire hoyaga keingirio kou ni maregire ndonire scout ko na St John ambulance kikundi giki gya kuria bia ndoire ndigitateire keingirio nigetha jeshi ginya kanjo ya hituka na Sunday school na scout mahurira rais hakaumira riu tuhikitu kikosi na kwa jeshi makihituka ni mareragwo wamevalia magwanda yao rasmi ya kivita na gemakero wamevalia magwanda mepesi ya kikazi koja jeshi cia thigari cia game na thigari cia motito wao acothe gwira mareriro wamevalia magwanda mepesi ya kikazi woka GSU na jeshi KDF wamevalia magwanda mazito ya kikazi ya kikazi leo ni majini kikosikia wakura jivia kihitukite kigathete oguo era mtukufu rais wanaopita ni kikosi cha wakulaji fea wakiwa na anakula mafea hata ya mafundi wa mijengo na madereva wa nduthi wakiwa hawajali fea ni ya nani lakini wao hukula wakiongozwa na mkubwa wao Colonel Mweni wakiwa wamevalia mavazi yao rasmi ya kikazi ndio mekileta tutaiti wakiwa wamembanwa na magwanda yao ya kikazi imewambana sana kwa sana mtukufu rais unaomba pia ujichunge kikosi hiki
mtukufurahishi. Majiri kwa singisho hito kite sina kina mesiga na NYS enaisiko siateri na rais ya leo. Jichunge, hiki kikundi kinachongozwa na Meja Kanari Liz Mwati kwa amevalia nguo zao na ni za juu peke yake. Mtukufu rais unikona nesa thini gutiri acio ni wametirwo pati metwa pati bari ya Israeli ndiamenyire kinyite tuiro tutu moko matiamenyire ni majire komainia na nyembo iria maraina na kikosi cha wakuraji fea na maraini thio nyembo cia Ngai ng'eni koina-inĩ rĩ arume no marĩ mathĩna mao. Mũndũ anyitaga karĩa maina nako akahũra weru, karĩa maraina nako agatonya weru. Hohoi mũndũrũme ũmwe mbanĩ rĩ ndamenyire tondũ nĩ manyuire harĩa athi gũthitha mũhiki nĩ kanitha thĩinĩ maingĩrire hekarũ thĩinĩ ndaramenya nĩ hekarũ makĩonana kĩmwĩrĩ na mũirĩtu ũcio. Mũndũ gwĩtwo Hofini akĩmakora magĩka ũguo already nĩ mathũkirio marugĩirwo njohi mareherwo ahiki aya nĩ mathũkanire mamenana na Ngai. Mũndũ gwĩtwo Hofini akĩoya itimũ agĩtheca mũndũrũme ũcio mũtumia-inĩ ũcio rĩgĩtũrĩkania mũndũrũme rĩgĩtũrĩkania mũhiki rĩgĩtheca thĩ. Ngai akiuga nĩ ndakena nĩ ũndũ ũcio na nĩ ndatigana na andũ a Isiraeli no nĩ makuire 23,000. Baraki akĩra Baramũ Baraki ndia kwĩrire ũrogo ũcio ndatũmaroge no tũmahũrithanirie na Ngai wa God bless you. Tukanahũrithania na Ngai yaku. That's what happened. Mũndũ ũrĩa mũkĩhĩkĩcana nake gũkwa kũnine no ũyũ Ngai waku. Ndũkanetĩkĩre mũhĩngĩcanio nĩ mũndũ na Ngai waku. Nĩkĩo ũronire andũ magĩkua cakahora to matinarogwo matinaheo poison marahĩngĩcanirio na Ngai wao marahenirio na Ngai wao maratunywo na Ngai wao. Inyu mũtũraga kwa manabii huduma mũhenagio na Ngai wanyu. Mũndũ atuagwo devotion henetio na Ngai yake. Mũtumia ageraga mathaiga henetio na Ngai yake. Tenegetha mũrũme ahorere kana eke atia. Ũmũthĩ ndenda ũkũra tambũra Ngai waku na ndũkanareke mũndũ aingĩra between you and the kingdom. Na weraga mũndũ wega mũno usipitie hiyo hali. You get between me and God utaondolewa. Gũtire kĩndũ kĩrĩ kĩarũgama mbere ya Ngai na mũndũ wake. Rũĩ rwa Jordan rũrũgama mbere ya Ngai na ithandũkũ rĩa maathani nĩkĩ rwekirwo. Mũtinjĩre rũĩ rwa Jordan rwakorwo mbere ya ithandũkũ rĩa maathani Ngai amũrĩmo ũrĩa ithandũkũ rĩ mũrĩmo ũyũ nĩkĩ rwekirwo. Nĩkorũgamio rũkĩniara makĩringa makĩũnganagia mahiga iria itunda rĩrũgama mbere ya Ngai na ithandũkũ rĩa maathani nĩkĩ rĩekirwo. Ũgĩatũka hakĩakĩra ona nĩndauga kĩrĩa gĩothe gĩkorũgama mbere yaku na Ngai waku kĩroniario gĩthire kĩrotwakwo kĩrohukio gĩthire. Iria inene rĩa muonire ta imagine mũndũ iria rĩramuona rĩkora Jordan ya mũigua ĩgacoka thutha. Ngai waku aroingĩra thĩinĩ waku rĩu na mũmenyane nĩgetha mĩrimũ ya kuona ĩkora irumi cia kuona igacoka thutha arogi ma kuona magaterereka. Ũkirage ũkauga Jehova Ngai mũirama Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgetera hinya ewe Emmanuel mweki wa maya kĩrĩma kĩngĩkũgetera hinya we mwekera nĩ hinya mũhonania kĩrĩma kĩngĩkũgetera hinya we guoko waku gũtindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri na ũyũ. Katika hanini nĩngwenda kũmũhe onyo ndũkanagerie gũtuĩka thũ yakwa. Niĩ don't try to be my enemy. Ndĩrauga niĩ don't try to be my enemy. Ndũkanagerie na ti anini matuĩkĩte thũ ciakwa makona ruo. Don't be an enemy of my ministry. Tondũ Ngai ũcio ndĩraria ũhoro wake akorwo Ngai waku
erocio murigaini ndukanagerie gutuika tho yakwa tondu kaingera ithabu-ini ria kugwa mwena uyu ngiri na uyu ngiri 10. I'm sorry ne kwendete no watuika tho yakwa. I'm sorry hatiro ndongeike ukagwanira na ngiri 10 na mwana uyu ngiri 1 tondu Ngai wakwa guoko gwake kundindikagira mwana uyu ngiri no yo ngiri 10 ya mundu tu wakamae ni kanitha no wakwaraniria ndore mundu mundu ndukanende gutuika tho ya Jehova. Mwira ukigakora cia Ngai kiario ukehera. Ungikona mundu raina muno mathiko-ini ucio kwite ni tho yake kana kwithire hethire uri atiga ataranduritwo kana mundu raina ugo mathiko-ini ma mundu he ngiri 50 uyu akua mutiga nacio namenya ndagetio bia icio nikiona magikugu mathiko wana kikinya hairi maine atete here utumete iria iri hega sai he ngiri 50 cia mutiga ire enacio kana eno ni tho na niĩ no nyine ũguo mathiko ma tho yakwa Imomokete. Hey, I cannot pity you. If you are my enemy, you die. I will not cry. Tondu ni kumomoro wa momora nirio na ngiri 10. Tondu Ngai wakwa guoko gwake kundindikagira ino yo ngiri 10. Simple. So join my enemies, you are close. Na Biblia nauga ate na neka tuma merimu yaku erwaragwo netho ciaku koguo mutikarigwo niki ngoretwo ndi sawa ni merimu gutindikirwo tho ciakwa nini akono kufagirwo kwa harona gutahika tho igatindikirwo ikaga kuma muci tondu gitua kuma kioro gugacoka gitua kuma kioro yaya gitua kuma kioro yaya atinda nginya service ithire nginya kamona gwikira kugura bundles ikarire kioro agure bundles kumbe kohoro kou kuma kwa Bishop Muthe watindikirwo tho ndemutia hujairio sande ila wama etagwo mapubulio akorirwo na Paulo Hiyo heta mwiri getha maine getagwo atia merita akorana ena murimo akuhiuha mwere na kuharwo gatema ta imagine mundu mwe merimu iri ni muhiu utiro akororaga merimu itatu mundu mwe ni turaregire mundu mwe merimu itatu no to wena sukari na pressure na at the same time wena thina wa higo asa akona murimu to diru no mwe utiro merimu itatu mundu mwe kakare weki merimu itatu sabina we wiki to no wena pressure wena sukari wena kidney failure grade wena growth umenya already jure wena growth ucio ni thina ucio kongira tene wena thina waini ucio ni unge ucoke oende kauti hao mundu mwe fei mundu mwe ngethe mundu mwe aca eo ni tuge isa nginya kore aciari aitu nginya he mamu wanyu nginya he baba wanyu horo okoro ugithondekithia muciari merimu ina mundu mwe kakare kekeu mundu mwe merimu itano kwani oyagwa kauga it's not possible. It is not possible. Uga my father my father gai wakwa dukanage kuhonokia thomera hau ringi cokia hau njoro rudisha hiyo scripture. Hey umuthi ni kwega guku ni uraigua ni kwega guku ndabasi ni kwega merimu itano wi wiki aca pastor Gitita merimu itano no ate magondo okoni tumaha na riri tuma verse number 16 na riri muthamaki akira Danieli atiri Ngai waku uri utungatagira hendo muthamaki agiathana andu ake nao makirehe Danieli makimuikia irima ria miruthi na riri tathikiriri haha Danieli muthamaki mari ndugu na Danieli koja ni waziri na taru Ruto president wito areheirwo kindiki kana ndende nyoro erwo ati ndende ni araruma thirikari angiamba kumura muheshimiwa tiga tu maundu maya to ni utwe ndugu ugu niko muthamaki
gikire agithaitha Danieli akamura ni ngwendete na tondu ni ngwendete ri ndino ndingikuhonokia tondu watho wa Perisia na wa Media urauga atia ndikio kiroraga mandiko we muthuri uyu verse number 12 nake muthamaki akimacokeria akiuga atiri uhoro ucio ni wa ma na ni uringaine na uria mawatho ma Media na Perisia matarie tondu matigaruragirwo taiguai watho wa Perisia na wa Media warikio gucainwo ni raisi na wekirwo thaeri ndugarurukaga gutire mundu ungiugarura na ni kwareho muhianano watuka tukuhurithania Danieli na Ngai wake na njira ya kuga bururi uyu tukanahoyo Ngai ingi tiga Ngai ya muthamaki mageka Ngai ya muhianano na makimishuria hando magicoka magietha mundu arehuhaga mutoriro thakenda ciakinya akagambia bu andothe makainamira muhianano na makauga muthamaki witu arotura makehuha Danieli ndainamire magetha andu mekumurecord video ni undu wa online guthi live ekora andu makona tuthimu ni pesa simu yako ukira andu makora na thimu kanitha no ti undu ungi ni hari ona skati ya mundu ndaru agazoom uguo kana nyororo itari fuke wega aikarite uguo na agazoom aco akarenga tondu kuri andu mengoma cihanaine kanitha ri gutiagaga wona andu aikomi uguo kuri me maroho matoranaga agaikeria munyanyawe kamura nagathika hau thi toimu jitu kenete ati tinona muka mutungatiri guthirerwo hendo ne nyororo tu ya Kristini efungukire haha he mundu wi thutha utiagaga andu acio acoka agaikiria ri ikiria Eunice kamura ndia kwenero magathirerwo kana Sophie aikirio akirekodi wa cira ajoka agaikiria Calvary kamura ngoiraga atia na mekuo kanitha uyu twamberia 203 gutiare thimu he mutumia wandikire karatathi akenegereria murugami tondu nina mundu ina nguo nguhi ati someone naked in the church tika fothi wone mundu ucio timu ikaru wega woe gitambaya omuigirire kana korwo ni nguo yake ina thina mwire tuthikioro guthondeke nguo eo o daimono uyu waumire ku ati ingikena rira uikaire uru record jikie live ginyothi live na wirado share subscribe share like touch the bell comment namba kwa bio thumbs up why do that Magida why ni ya nini hiyo SK ni ya nini hata ukimkuta ni kweli ukuta ni zaweria umempost zaidi kana nini na usiniangalie hivyo ukamenya ndimuraka ukakondora ura ukithina waku nake niki niwe Johana onire mfeto watangerire ahituke Johana tathikiriri haha agitengera uguo ahituke Johana agikinya he mwathani kemura Petro rithige tukondu twakwa na tone aturagwo fita ni ari na uru na Johana arorire Johana gutoka brother arorire Johana kiuria mwathani atiriri yoyo nake atia tomagai Bible fita arorire mwathani yoyo nake atia tone ona kata matigo mari ari mekruira mathabahu tetaru ingikondire ku murithi na sama roire haha na Bishop muthe te maruage riu no gutuika munene nini munene guko na ndimuku I'm the serious hii baba hakuna kitu ya kupigania wazee mimi ndiye mkubwa hata nikikufa ni mimi tu tondu gakoro bado the Bishop Emeritus on the late Bishop the name will never disappear the founding father Jomo Kenyatta bado ni mkubwa hapa tunamuita Jomo Kenyatta is everywhere tunaginya Kenyatta moshari tika farafara tika Kenyatta Avenue Kenyatta mochari tika te Avenue tika sukuru tika Kenyatta High tika Kenyatta Hospital Kenyatta mochari Jomo Kenyatta referral treatment and referral and research unit mochari haha wa mahaya kogo no Kenyatta ori okuo
Kekora tukwe mundu ungi bado jomo. Ona ni ona ingigathie ko. Bado niko havu. Muharibu madhabahu ndiramuona o. Othokie kigokona kana muroire haha mungore kuri andi. Moikata mutumia wakwa ndiramuona na mariko. Na maya. Na ngamoigwa na mariko. Kiwa kijuria nie. Uraria ati Petro we niwe rorithagie tugondu. Ndeto cia Johana ati ina kioyu. Jesu akirora Vita oguo. Akimwira Vita, uhoro waku ni uriku no uyu. Ona ingienda ature muoyo nginya ngoka ri. Uhoro waku nake ni uriku. We ogiagwo ni ucio ngi uhoro waku nake ni uriku. Ona Ngai angienda ature muoyo ri. We orokira ha. Oguo niguo Petro riro. Ona konda uga ature muoyo. Andu makienja kuuga mucene. Haiya Heroda gakua. Heroda gagikua. Mwathani Yesu akimwira muthenya uria thia kwambo akimnyita Maria akira Johana oya roraga nyokwa atigeirwo nyina Petro ciregete Johana ndare na ndoketi ekora nayo mukuru I love the gospel. I love the Bible. Ngai waku ni akagiria uria marenda kumenya uhoro waku. Todo Jesus protected John kumana na attack yapi. May your God protect you. Yes. Ngai roko gitara hari ne meire suka ga yoyo nake. Tono oyo. Na ne gori ne mari kare to magwitaga. Na tathiogerie. Aiko to thukuru gutire mwarimu utari nickname. Kana munyo kwanyu gutugo kwari. Kwa mwarimu utari kare to. Tero he mwarimu wa Githwaeri to mwitaga Dubwana. Sabi. Mwarimu wa Githwaeri to kiamoni na tumoka Dubwana mukamenya Mr. Wainaina. Na mugegwira Sele to kamenya Mr. Washira. Gutire mwarimu utari kare to. No matio ura matuito. It is there even with you. Hekari to koragwo heto kama dharau kana gago taburu. Kama mimi ukinikuta na huku mtaani na wazee ni ado nini mwaje jitaka watu anakukekeshaki wananiita nini Bishop Muthe gatia tauga wega sema vizuri na uge na kuigitira kunene rito ria kuri tugwetagwo na itheru Gatia yani gatia ni mwanajua gatia ni nini simba gatia na murothi na gikuyu murothi wetagwo munyambo kana gatia. So all men my friends jina hilo wamanibadika nisi maana hii ni simba ona elio dikeheo kila mahaire na SGM woyo matho dakire kimuruthi wakire hewa video no amerite kelayo nikende kito hau simba ni ndio no amerite oguo lakini wao miakata ke hare wa video mogera hau mukionaga na kuona na igana ukauma Gayaro to maginyana ko gesagi aria maetuana kama ri to makunyararana magutuere to ria gwitigirika. They call me Gatia. Simba mwenyewe. Kuna mtu hapa anaitwa Kababe. Huyo ni worshiper, ali worship tu. Ando akimatie Kababe nekato. Aina ga worship tena moire tu kanitha go kutojereria muhiki ogo. This was one of the priest team leaders. Leo naoga Yesu kambambe wangu kambabe leo rito leo mire hau. It's a good name. Wathi umenya gicagi na hau gatura kanyu na thoko. Okoma kuna makaga yosi wagasene. Kota wagasene. Yosi wa muhai. Osio nyamenya. Osi do herere nyahoro. Osio nyahoro. Osio senator. A senator. Why just look at your nickname. Ona ukira do meta kwa kegito atotoni athuaga eke ukegito. Na wetiro kegito. It doesn't matter. It not, what do we say? It doesn't matter. Modo to sofi kwa viviana agwa irima na murata witona momoya gekiro cuma kuguru. Riu tondu kana mete hando twathie. Mugai wa njoroge akimunikine mukegito.
Utokera safika hado mugia jiraga mutethera kigito hagiti. Can you imagine muigai wa joroge? Para sana safika Viviana. People nickname you to your weakness or what you look like. Either to the level of hatred, atikinyanya odu. People Jeka yugo. Your weakness. Kana no onaga, kana ne oduaga, kana duonaga, kana do siaraga. Uyo ohoro agoro yaku na Ngai dora mesho na maudu mau. You are still the son and daughter of the God, of God, the Lord who is the most high God. Ikatore ki hauna Ngai waku. Nake muthamaki aigwa ciugo icio akĩigua kĩeha mũno na agĩikara arũmĩtie rwendo harĩ Danieli na akĩenda kũmũteithũra naguo mũthenya ũcio wothe agĩtinda erutanĩirie akĩgeria kũmũhonokia. Na imagine mũthamaki atindire mĩcemanio baraza la mawaziri akĩgeria kũmaiguithia nĩnyendete Danieli nĩtũmũhonokie nao makauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa mahinda watho wa Amedia na Aperisia ndũcenjagio. Kogo dodoge ta imagine muthamaki agikinya handu agita Danieli handu keheri-ini uguo jeri ingiguta ni ngwendete no jeri ndingikuhona no riri toni ndare mwori Ngai waku ri ikira verse yo Ngai waku ri 16 hĩndĩ ĩyo mũthamaki ona ndirenda hau hangi hothe ndirenda hau ha Ngai waku ri hau thi na rĩrĩ mũthamaki akĩra Danieli atĩrĩ Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe ndarĩ hingo ategũkũhonokia. Yani rĩ ta imagine mũthamaki amumagarĩtie na athi gũtwarwo marĩa mĩrũthi na marathira mũthamaki akĩmwĩraga nĩ ndageria na nĩ nĩ ngwendete Kai nĩ tũtwarĩte mũndũ thibitarĩ ndirikanaga hĩndĩ mũndũ aingĩrire thieta ngĩkwo surgery ya mathaa 7 angaru ya junior na SG maginya mũromo-inĩ marĩ atatũ haha rĩu nĩ niĩ na mandagĩtarĩ ta 8 manjetereire makĩnjĩra atĩrĩrĩ nginya secretary general kumania na hau bishop Ngai waku rĩ aroingĩra nawe kũu kwendĩ twathire na kabambe no na mũndũ gwĩtwo yes kabambe na gĩcohi tũkiumagaria senator nginya mũromo-inĩ wa thieta tũgĩcoka kuma hau Ngai waku rĩ aroingĩra nawe na nguga Ngai aroingĩraga na atumia thieta makaheo mwana na makoima rĩ Ngai ũcio aroingĩraga nawe marima na akoima nawe aroingĩraga nawe mĩtino-inĩ na akauma nawe arotũmaga kũrĩa guothe ũngĩtindĩkwo akauma nawe Ngai waku rĩ Ngai waku ndehingo atagũkũhonokia. Andũ a priesthood online na arĩa me handũ hothe ndahoya Ngai wanyu rĩ reke ndĩmumagarie o harĩa mũrĩ na arĩa me Malaysia na arĩa me Israeli kũrĩa kũrarwo na Gaza na arĩa me kũndũ gwĩtagwo Afghanistan Pakistan kũrĩa guothe kũrarwo na nĩ kũrĩa andũ aingĩ aitũ marĩ Ngai wao rĩ arothiĩ nao ona bomu ciaikio Ngai wao arothiĩ nao nginya arĩmakinyia harĩa thayũ rĩ. May your God walk with you. May your God walk with you. No jagwo ho no ngoro itarĩ kuo Pastor Murithi no ngoro itarĩ kuo ona mũrona nginya mũndũ gwĩtwo tathi Daniel 3:16 ona Pastor Reverend Isa ndarĩ kuo Daniel 15 verse 15 Daniel chapter 3 verse 15 atĩrĩrĩ mũngĩharĩria nĩgetha rĩrĩa mũrĩigua mũgambo wa karumbeta na mĩtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto na thethe kĩnanda gĩa kĩnubi na macoro ona inanda cia mĩthemba yothe mũkegũithia thĩ mũhoe mũhianano ũcio handithĩtie no wega no mũngĩrega kũũhoya rĩ. Taigua ũcio nĩ mũthamaki ararire Shadraka Meshaki na Abedinego tondũ mathitangwo onao aramera rĩu rĩ ndamũthaitha mwĩharĩrie rĩrĩa karumbeta karĩ huo mũinamĩrĩre mũgoce no mũngĩigua no mũngĩrega kũũhoya rĩ mũngĩgua mũtikũũhoya rĩ o thaa o ĩyo
muoyo mugoikio icua-inĩ rĩa mwaki moikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno hihi Ngai ũrĩa ũngĩmũhonokia rĩ amũrute moko-inĩ makwa rĩ nĩ ũrĩkũ no kũhe mũndũ wĩ haha kansa ĩroria atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa ũngĩkũruta moko-inĩ makwa niĩ kansa rĩ na nĩ njũraganaga rĩ nĩ ũrĩkũ no kũ ndagĩtarĩ akũrire ndũngĩheo mwana he ngomera uga Ngai ũrĩa ũngĩtũma ũciare rĩ nĩ ũrĩkũ no kũrĩ kwanyu kwĩ ngoma ya thĩna ĩroria atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa ũngĩmũruta thĩna-inĩ ũyũ rĩ hihi rĩ nĩ ũrĩkũ kũrĩa andũ moragia ũguo no ngĩkũhonokia rĩu ũcio harĩa ndamũtindĩkire ũcio mũndũrũme harĩa ndamũtigire kũrĩa arũme haha matigire maikio handũ nĩ atumia ao boyfriend rĩu ũcio harĩa ndamũtigĩrĩire ũcio kũnjĩ ndamũtigire ena ihu rĩa mĩeri kĩndũ 13 ihu rĩa 13 months ũcio harĩa ndamũtigire kaput ũcio harĩa ndamũtindĩkire Bishop mũthe ũcio harĩa twamũkinyirie yo arudi ate o tepetiko ũcio harĩa tũmũtindĩkĩte rĩu ate mũrauga ate mwati kara katahĩtwo broti ciga kanyũmba ciake ciothe itara ai ũcio harĩa ndamũkinyirie hakira hikima regocana indo cianyu ũcio ndambira kĩmũtindĩka kĩgũra kavits gĩcoka kĩgũrĩra mũkũrũ broti na agĩaka ngona gathuri nĩ gathira harĩa ndagatigire gũguo kau gũtirĩ Ngai ĩngĩkahonokia but I want to tell you nĩme iria ciothe kana nĩ ũru magwĩkire kana nĩ gũkũbangĩra ndenda gũkũra mũthĩ nĩ kũrĩ Ngai ũngĩkũruta harĩa hothe ũngĩtindĩkwo very true tigaga wera andũ I am coming back no kiuma mũciro cini tatiga warĩria nginya ũrĩrĩ ũkera ũrĩrĩ waku na nĩ ndĩro hatire kĩgiria kĩrĩgirio ũkome tondũ muma kĩrĩko ndathiĩ kana ndathiĩ China kana ndathiĩ kũ tigaga wera ũrĩrĩ I'm coming back wauma mũrango wa gate yaku akorwo kwĩ gate ũkera gate I shall be back okay arĩa marauma Kenya ta Gladys na arĩa gate meja tigaga wauga airport and I will be back okay thibitarĩ kũingĩra kũheo mwana tiga wera andũ ndagĩtarĩ akiuga heka growth ĩrataramenya nĩ gake marenda marute makaro ya biopsy tiga wera andũ I'll be ati ninarudi sasa ndio kũndũthiĩte I'm coming nĩme cianyu ona thaa ici mũkiuma kĩgongona kiuma mũrango-inĩ tiga wauga and I'll be back here on Sunday ũguo nĩ kuga you are weak is guaranteed tũkĩroga mwaka December ũkaugaga na nĩ ngoka kesha ĩngĩ use your mouth properly I shall be back I shall be back right through. I'll be right here shortly. I'll be right here. Now Shadraka, can I tell you something? Mweni knows this. There was a time I had a strange attack. I think only Bishop Mude na Mweni, my secretary Mamenyire. I was leaving for further checkup in India. Hegeshetoni madaktari fulani. Daktari wako kejira have a second opinion. Bishop Mude was taking me in and out of hospital. According to Marinaris, mushirika wito online wa Germany. And when it came to a point I have to go to India, somebody had said, Bishop no kwa karaka, ni akeno nyobayo dakaigira. Koigira, and don't rather kenado. Mama manyobeke ajakurufo. I became sick, and I'm telling you, totally sick. Bishop there is here. Damori and Bikiota Kinyagotori Gari, I cannot see. Big Girona. Dadire Vegi, Gesaina Seki or the Todo Ha Hasaina War, Donaga Hahanini, Hatigat the Kika, Kogo Drasa in Hanene, Gesaina or the Gokatagati. I had to go back home and come with Alvin. Nanora Mokolino Aguaga, Akedola Lions, Gavika Huparori, and I was sick until someone called me. Akejira Bishop, you are going through attack. Nangania maugire wake no do kaigira. Na your wife da kaigira.
And nobody had a rufo. When it came, I must go to hospital outside the country. Doctor Wabisi, get on one Kashweta Gonene, Gay Giragakora Mweni, Gay Giravisu Aqua, Gay Kariragete, Giragete, Nano Gashoka, Niga, Kariragi, Nidiroka, Gira Deski Aqua, Nidiroka, Guma Haja, Gay Giragari Giragai, Nanoga Giragari Haregi, Guma Geti Negira Geti, Nidiroka. Get this IT had to Akaka. Get us head of the airport. Get out Mushi, Nani Diroka, get a man saying, Nitera Muja Goshio Navera Karugame. On Akakamura Alvo, I'm coming back. There, Bishop Mother to Munanaja Zena go Koja. Akedora Airport. Negata, you may, I was so down. I was crushed. I was like crying. Nadona Dibara, Nadona Guma idiot Dadoko. There was nothing else ringing in my person of thinking. Tamodo. I was just seeing myself coming back in a coffin. But looking at airport. Gigaida Bishop Mother, Gemuira, Nederoka, Nakuja. Nedero? Giradege. For 18 hours, airborne. Gedidi Vitari. I spent there 13 days. They did 182 tests. Tests ikanarimo ya 82. Ginaga kinyajo kina mutumi yosho. Rutata kamera oreda yotho ikana nayo. Hado hauthe sakio muthenya. Agetheka kioto sifa 12. Keguceria gekiraga. So I was just coming wakora dagitari agakwira James oguo. Kuligana ni short test isi hatire thina we naguo. Gashira da kujira go back to Kenya. Akoya karamu. Kade ka test ke 15. Kasokarabu. Everything negative. For 13 days in the laboratory. Hatira machine igira your modo. Itaigerie. Koke no hikoria maidorare onawe. Koke to karore. Koke koma. Koke kira. No. Oira wama niyo. I landed. That mogo just shamodenya. Geradi Jomo Kenyatta Airport with a clean bill of health. At the problem you have is only overweight. Only overweight. Deal with your weight. The corruption of the Harriet. Gamorane Dako, I'm coming. I'm coming. Talking and your badaruta go, share the valley. Gamora drive me to the site. Tokyo Kasaiti, Korasaiti, Giramogoda, Gugan the Doka, or the Dogri Goka. Nano Yoba no Gagira. Gyoga Kanida, Gugan the Dashoka. And I came back. And I am here. And I'm not going anywhere. Erai poisio. Erai poisio. Mwadhani atumane rwadhame. Atumane irehero de kimura. Erai poisio. Bego komode. Na rosio. Na matukwanda to. Aria mbedega gokonina. Mera ireu. Bego ko. Na neka koro kwa. Na neko tora. Gaiwakwa. Sing Gaiwakwa. Gaiwakwa. I shout Gaiwakwa. Gaiwakwa. Drauga Gaiwakwa. Gaiwakwa. Tikaiwa ini. Tikaiwa hujia. Tikaiwa rechojeri. Tikaiwa na umikaraja. Tikaiwa Bishop Burani. Tikaiwa Pastor Sir James. Asha tikaiwa Bishop Muthe. No way. Tikaiwa Chairman. No. Tikaiwa Sheriti. Hapana. Tikaiwa Mamidoro Kadhi. No way. Tikaiwa Senator. Hapana. Drauga Kaiwako. My God. Dehigo. Atare honokia. Atare honokia. This is deep. Onakora komu do appointment ya vitale daishi. Masi. Enda kifua mbele. Ako heko do akudaita maradhi maroka. No thira inini. No kimo mushutige wera ginyorere. Ginya haro shuragia guo were guo. Ndiroka. Na guo roga seja koni night dress kiroko. Unyite yo ngumire. Na no ngagwikira ringi. Arageria indo icio itari matu. Niciguaga. Maera ndiroka. Kai takari ginya gite kiu ikari ukire ni nguguikarangira. Nawe ndakwira uyu tondu ma maitho matirora nguguthoma we nguguthoma make we eni ndwaririe Bible yo nguguthoma we brother umake
Mama itho matirora. You take Nawe irato ici. Let me tell you. Derire ando ndio hikine. Era arogama uga na kanwa gaku ndigokua andu makiuga no ni ngutura muoyo. Father wa mugunda tware na kigongona riu. Muheshimiwa murata wakwa ari igongona riu. Tamenya handu hakugo ngwera makiuga no gutheka thakire. It was on Saturday. Sunday hwaini. Tukirara Saturday na Sunday hwaini. Roshini ro Monday. Dokeririo thini muheshimiwa Jane Kiara. Wanaivasha. Akeja your friend is normal. Akuirio tuko. Former MP wako ndio itakutinda kiuga. But I remember damerira ugai ginya father wa mugo ndakiuga. Ndigukua. Tigagai kwa maundu mangi no huthu. Ndigukua. Komera kwirokire. Ndigukua. Komera kwira ndukauge. Ndoiga ndigukua. Kwa maroma kwiraga ndukarie nigetha makunyite. Ndirakwira warerie ginya gete kiu. Okay, I be here. Okaga. Okera microphone de haha. Aha. Niko okeraga giteo nawe. Gukurumia we gita we. Gita ngukurumia. Christine, mukeraga ginya microphone ici. Koreta ati ndiroka. Na Sunday ni ngagukora haha. Sara. Shetani alikuwa anataka kukumaliza. Ukeraga microphone na giteke ukiuma I'm coming back to worship. I'm coming back. Niyo gutire kindu ituga kirohoro. I'm coming back. Dagerira gari Mombasa, ngegura gari njero, ndakinya bypass kuingira na kuthina gwito, ngianjia kumeareria. Ngimira riu we na ndewiki, ondo no magani muguruki. Na riu we, umenye ndoro wa mwarabu enemo. Na ndoro wa garage. Wewe wakwa, na ndathi gukunia kurori inukaga kwanyu. Nginya rira ngakuohora, na ni ngari. Arageria ginya ng'ombe. Arageria ginya wardrobe. Kahingura haria ugaga metu kakera na we ndukanyi magya kuria. Ciana ciakwa itikahingura haha. Arageria mikebe ya cukari. Kana mukebe wa cukari we. Tukanyita kebe yo kairi ogakira we. Hey. Mwaji kule ndauga. Arageria stoko iria wendagia. Hari urutaga wira ko wendagia stoko gatuka kare urutaga wira. Kuchava horu sero kana niki gari ria wendagia wa moyo. Hari urutaga wira ne wendagia guo. Andu agikomba, andu irato, andu amarigiti. Arageria indo icio. Wacia gutikwanyu. No gaciera korwo ngumugurite muri akwa akuria mongere nyumba. Yes. No ngumugurite muri akwendio. We stage. Kogo no nginya muthimutiri akwa. You are for sale. Oh my God. Magi ukikorora da sim card credit ile ndora need credit ya 500 no wikire thimo ya meri no tinde no ko ni cio wendageria nduriera network kana internet iraga sim card icio na ma wifi mau na maruta mau ate we kowe wako ingikuigite nyo reka inde mureka hundu ndacokanire na mwana kana aganda amurite hende imwe thiete garage ngitugana mwana kakenjira muthuri ni ukwegeria open ici haha tikane kwegeria ni ukwegeria ngemura no nginya wegerie ngemura ndi kwa ndiregeria to ndirakegeria kene ndiragura muthuri tukuiguanira undu umwe nirona iratu cigana ngemura ni pia kindu inyanya ndina maguru maigana ni ngemura we na meri ogwe kone cia koinge kugurite cigana femwe ndogete kicinge ne nyongogoreire ngogoreire mugure ciana cia koikare ogwo no nginya ogure na kondo kugura one mbia cia kurio gwakwa eno irato icio ndimani na kugura na naranjoria ndina maguru maigana ngemura meri Imagine Bishop agicokete meri. No na ndina pia cigana gitara inyanya. Ogwo gwendaga cia kwari. Ingegorire cigana ngamura pe emwe. Ndukamenya icingene cianyu. Kirato 5,000 ngeneana. Ndamunegera ngirigira kinjira. Na ndina ngari akinjira. Na riu hana tondu hana mundu mbise muno ri. No gukihanda haha weterere 5 cenji. No hana mundu mbise we na maundu make. Ndiaririe ngeingira ngari ku ngekura. Kuri andu moi kuyaria. Na ngeruta kugia hadabu.
Adoa mena makalima ya awiri, apetiko, the hotel, the Passat, Johnny, ya mwati awa igajo, George, inyu ajeri, inyu mutiredo, agwetagirira, atawanagera mutumia wa matuda, mutumia wa thukuma magana meri, ucoka we hada itha, negetha wethero 50. Na ndio wina gari ya milioni 3. Ndahikaga wira. Wina gari ya milioni 2 nganga wa bathi na bathi sifara ucoka we terere, urugamite ku negetha wehero 50 na igana. Tori muro kona thuria gigi koyo. Kaba aino kemure uno ndagatiga senji. Kanya shufa nyakane ana ngiri. Etereire igana igaikara kero no senji turetha kuga. Ukiongerere onge umwe muira senji uke. Ogwa kanywa ngiri ekayura. Akana na ngiri na matano iguru. Rutocio mwe. Akirogetha togwezera senji ya matatu. Aikakare kuga. Ukiongerere onge muira senji uke. Ogwa riuma ni nakonywa ciothe. Etereire. Fe inyu mutiro ndogwetagira senji ya 50. Rathimira mutumia ucio. Twagura iria hari oguraga iria ria 80 weterire kifao itha igima waiting for 50 for 20. Bless that person. Na mure gwa thuri na watigera mutumia ucio seji tigana namba thina wanyu ni ucio watiga seji no ginya wetie kanamba kanamba kau atia akoria neka ndoi no nyenda gugituma na ringe itare kuo regero na nongo hurwagire ukarehaga matunda muci ikiatu boki ari ugo karora chaus no nginya kuwe namba ucio ni guthina warume tikaga ikuwe namba na ndukoe seji just go. Even these women maheto lift modrome ukamuruta haha ukamutia na goko tu river na ndumuri ndungi ukamuria we awe safe akura nyingiraga goko kamuruta ne tha ithatu igira ndiga wona ndwa igira. They feel that was a gentleman tondu ndo amwira ndo noya namba no gicenjia gia ndo na mutangata tiri kuhitania gia tondu mutu atene wari go gia hariu wethaga gia ati uguo sorry ndo kanino ne manyuo ng'ombe. Nao Shadiraka wewe tumia kanwa kau iyo nimituko miuru na gaida ikurathima tondu wega wothe weka you need a return. Ona mutumia ucio no kumene muno tondu kumwe lift gwaku ni kwaraci uratega urenda gutekera advantage ona kekai wake toleki hau muinuke nie na ndiye gweka atia ni Ngai uri ungimuhonokia murute moko-ini makwa ni uriku Ngai uri ungimuhonokia murute moko-ini makwa ni uriku. Nao Shadraka na Meshaki na Abednego magicokeria muthamaki makimwira u atiriri we Nebukadnezaru tutibataire ne gugucokeria uhoro asa tuthome haha iguru magicokeria muthamaki makimwira u atiriri we Nebukadnezaru statement yo na giteo eno yathi to magiamwira atiriri your excellency kana atiriri muthamaki Nebukadnezar haria makinyania they are not referring him as king anymore. Yes, he's not moraga enu mutu akawaida marariria he is not behaving like a king. Yes, haria iguru harauga makicokera muthamaki makimwira atiriri we Nebukadnezar heshima imekwisha natari ukoreja ujira atiriri we gitahi no tutaithu tumenyereta gutoma rĩtwa mau my Lord Bishop, Your Eminence, His Grace, Your Excellency, His Lordship. Atosema tamari toma magitio mheshimiwa EGH QB twenda kwa address ugo ginya ine hoya ginyo gitorero my above my Lord Bishop QB. Even if you be girlfriend or boyfriend, you address me. Ginya na tu musio kirero iro ka address His Grace. Jesus. Oh, my Lord. My Lordship. Anyway. Okay, kaigwa adu magiro kuhe giteo ti togo muri. When it comes romantic, Your Excellency and Your Lord, whatever is normal.
But these are men. This is not a lover. They are subjects. This is not a wife. They are still subject to him. No mama weta atiri we. Nebukadnezar. Time imefika sasa. Tuambiane ukweli. Atiri we Nebukadnezar. Totivataire. Negushokeria uhoro uyu. Atwatulini kayiro ko kitohonokia. Totivataire. Toweti dodomwe. Totire nada asiaku. Yes. Tolegetindo dodomwe. Akana ni mwaki motiakie. Kama ni moto washa. Nini? Kareke. Wakio. Kareke. Todo neke. Nyodo wake. Akiai mwaki usio. Wakisha hiyo jiko. Ole tidago koge togiate nyogo sinado. Akiareu. Atiriri. Akia mwaki usio. Akodo na kefiriti hoya ndo thigara na ingi gukubara. Nini? Neto tidekire reu muno na shaitani reu herera ndo aya. Na moto tidekire muno to thenira muno. Ngoma ya thina neto tidekire muno reu. Eni. Ene kwaga mawera no goto tidekire muno. Yes. Reu Ngai ni okereu. Yes. Reu Ngai ne onanie. Yes. Atiriri. Ngai wito. What an introduction. Ngai wao nao. Ngai wa Mureithi, Shadrach, Meshach na Abednego. Na Ngai wa Bishop GITAHI. Uri adungatagira do ere twari aku. Murago tari atwa ni mundu akagwete. Musinitaje. Atiriri we Ngai wa Bishop GITAHI wa Drokasi. Ngai wa Reverend Mureithi. Owe uria dungatagira. Let's say it. Tudira bere kuga ahota kuhonokia. Atorute icua-ine reu ria mwaki ucio wakanete muno. Nake niegutuhonokia moko-ine maku we muthamaki witu. Ngai ucio ndungatagira. Kae mundu mwatangiuga Ngai wakwa we no uri honokia moko-ine ma thina uria wakanite ta mwaki moko-ine ma merimo moko-ine ma mathire moko-ine ma wagi we no uri honokia. My God. Ngai wakwa. My personal God. Message yomothe etagwo Ngai waku. Oh sweet God. The title is Ngai waku. Brother mwariria economy ya Kenya mere atirire we economy ya Kenya. Eno turerwo ni njoru. Kamutageje kumiareria. No natikwaria na miheho urareria Kenya. Atirire we economy ya Kenya. Ngai wito. Ngai wakwa. No ari kuhonia. Barera e Pakistan. Barera e Gaza. Yes. Barera e Israeli. Yes. Ndegothokia economy rito. Bara ya Russia. Yes. Na Ukraine. Ndegothokia wera wito. Ngai wito no ari tuhonokia. Na moere kaide mwire. Kohete turathoma kanitha tuna borithi. Mweni na admini ni moe. Turamagiraga every Sunday. Thigari igere mwana oria na igere guku ciraya. Ni undu wa terrorism. Is that true? Na gutiri mundu ngira kanitha taceketo. Bara no murone kirwo tha ici. Ne between ithue na brothers itu. It's a brotherly war. Na no itabe nginya mabururi mangiriu. Riu no mwanjie kuimenyerera maundu maingi. No itabe anywhere. Tondu ne between brother and a brother. But Abraham, no ni tukwira undu ucio. Kenya is not going back to terrorism. Say it again. Say it again. Kenya will not get back. Terror attacks. Kutiri bomu ya ikyo goko. Masupermarket maitu moro shito. Makanitha maitu. Nemo kwende turahuragirwo kanitha. Kanitha mogoko kwa karipuo. Mundu me moro mukaripuo. We cannot allow the spirit of war to shock your house.
Anererai muga thayo Kenya. Thayo Kenya. Ngai wa Kenya. Ngai wa Kenya. Gitira mihaka itu. Gitira mihaka itu. Oh my God. Mumenya kwe bara mutire wera. Gutire kuma nyumba. Na muthi murorera TV cianyu. Israeli raikia kendo Pakistan. Muthenyo maraikiria kendo kiroraga andu magana mau. Mathibitari nginya maita manasi madagitari arwaru one day okaino karugo gwa moya hoga koragwa kundu ngimenya kwiha nyomba ne flattened ciana ikauma thukuru magakora kwao hatire na nyina na ithe na mahorirwo ciana ikariraga ina bagi mamieko megeti ne faveko hau maha mutikanenda itheru ria bara na mungikaigwa muteti ona guko gwitu okwenda bara mukamukoma na maritwa make bara ni njuru shokagia ndu thutha kunene mitu ira magoro maguta mara magoro ni undu wa Putin na Ukraine na Russia toi bara ni guthira rathira Benjamin Netanyahu marajana na Pakistan bara la Gaza ndirioneka haijai onekana ira tukayonekete bara teo 206 wamelimana wamekanyangana limwe kwa economy no iguthiruka hangi nikyo ndramwa pray for our nation. Gaya tora thimere migunda. Gaya to habura ya kimera. Totiga korira ina irio cia kuheo. Totiga gweterera bururi muno tuiguire tha. Gaya tora thimere teri wito. Atora thimere magetha maito. Atora thimere president wito. Yes. Atora thimere thirikari. Yes. Atora thimere bunge cito. Yes. Atora thimere senate. Amenyerera jeshi cito. Na thigari cito. Hoyagirai jeshi. Hoyagirai thirikari. Hoyagirai mihaka ito. Mumenya mwe haha kuria na kena iretu me githaka ni undu wanyu thaisi makomete githaka na mabagi migongo na marithathi mwire na micinga na ndui kuria na kena iretu me ndege-ini thaisi na ndege yo ndirathie irugamite na nyuki na iciri metereire ndukihanika ndege yo kuria karuhe bara kuria na kena iretu matarutaga wira ungi tiga kumurangira ririkanaga ithigari icio cia jeshi riria mukuhoya. Remember our armed forces. They sacrifice their lives. Negada you to anetoro. They sacrifice their pain. Negada to anetoro. Hoyagira Yahujia. They sacrifice their hearts. They sacrifice their names because of your souls, not because of the money. I never con mentality hujagia to anabia. I don't get anything. We don't get. Omo the wiki. Kinya mutumia ora mugani maimi wa grade sewa bishop da karuteki ito ndo mundu arugama wetu arume maratongorio ne mwene koko cia kwa ngirithano MC arugama ucio komo mutira mwene si Iceman bishop newe. That's a good example. Na wewe gogo moje taga. For the people to know, we are not here to collect money. No, I go moja haga number 1. No, I go modu wa mugeni wa giteo nani kama wengine. Because we preach for your souls. We sleep less to get on my Bible for your hearts. Hoyagirai goroshito. Hoyagirai athuri aya. Mahoyagirai. Itu tutihana afia. Mufia makanitha. Akorago nyau ya parisi. Utire mundu ngiku. Nikyo aturagira na thayo gukoronya utu nyumba aruge no ke utire kindu kingi kwi mabatha na ithi inya cia magongona cio maharukagia ithuĩ tuigire tu no ithuĩ na pastor sao Reverend Mureithi na saa ithuĩ na twaremirwo nĩ kwĩima tuthie celibacy turegane na ndeto ĩno tutungate Ngai tabia ithuĩ na twaremi tukioya morigo tukirehe nyumba tuhoyagirei na morigo waikira nyumba ukireka guikara we wiki ukirehe merigo enge oguo itionagio riũa merigo enge ndokonia riũa ni ũ merigo enge igana mũndũ yaga igũrũ merigo igana ikihinga meingi mugaturirikanaga mukiririkana afya mukamahera hanini ithuĩ mũno no Ngai wakwa na Ngai waku matire hingo matare kuhonokia rekereria hau kianda no rĩrĩ
ona kungikorwo ti uguo ri kimenye we muthamaki witu we Bishop said thikararia ona kungikorwo ti uguo ri kimenya gutuhonokia ri kimenya we muthamaki witu ate to tire hingo tungitungatira ngai ciaku gotira hingo turinamirira ngai ciaku ona kana tuhoe muhianano ucio uhandithĩtie ona ngai atuhonokie kana ndatuhonokie tutikuhoya muhianano ucio hanawe wa thahabu yena mbere turikie hindi iyo Nebukadnezaru agikigwatwo ni mang'urika agithita githithi ni undu wa Shadrach, Meshach na Abednego agiathana akiuga ati icua riu riongererwo ngo niguo mwaki wakana maita mugwanja gukira uria uhuthiire gwakana mutiende uhoro uyu ta imagine mundu ni undu ni arakara warega kumworship auge mwongerere mwaki maita mugwanja ni ta wadosi aria mandika kama secretary kana airetu wira-ini ukanda mugie ndugu na we ndarenda. You know you should not force a woman to love you if you don't. And then be a man. Wade kama ile tu waku akorega sio tu noko tumumfuta wira. We manager, you cannot harass, and especially marutaka wira any company related to me. I cannot swallow sexual harassment in my company. I cannot. Even in the church, cannot allow that. You've been the praise team, you've been taka. That's pettiness. When you jinga, watch out jinga. Be a gentleman. Akikataa mwambie umekataa sawa basi. Turuduke nawe, tuhure wira. Fei kama hatuwezi hiyo ingine situza mashamba. Hiyo ingine situatie wengine. Si bado kuna wengine wanataka hiyo mambo. Kwani lazima iwe ni mimi? Si wengine bado. Hata hizo hiyo. Unasikia? Si amani wa mayatima nauliza kesho hini araigwa. I don't know why specifically kesho. Lakini hiyo imeenda. But I'm saying this, you should not be petty. Ati urogerera ngoherithie mundu toni arega ngaiya ati na wewe ira guku ni gutige gutiga ucio ukamwandikira maratathi makuga andike reason as to why the company need you. Na don't secretary wa Topaz. They andike why the company need you. No. We cannot go that way. We cannot run our institutions with love affairs. We cannot. Especially near under my companies. They are on that path, you are protected. And if there is that kind of harassment from church to Topaz to GITAHI merchant to Gedima, I should know. Tona koro kitu kile kikoheana guo kiagiro kohea mwene kamboni not the manager. If anything, the chairman should be honored, not an employee like you. An interesting church. What can keep you at work is being productive. What can make you lose the job is being irresponsible and being unproductive. You lose your job. Even you priest team, if you are not productive, you lose that position. Natitene na mutika wene kuraihu mutika wene kuraya I'm coming mutika wene kuraya ona masiare na madafura. If you're not productive, don't think I'll spare you because you are my friend. Urafiki tukutane huko kwa soko. Kazini ni kazi.
Because you are my friend, Bishop. Because you are my friend, Rev. Ha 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 ha. Wanyonete otuko. Uliniona usiku kuja mchana. Sijui rafiki. Don't think ni me hana mishuki. Mess up with me. Be productive. Be a good chairman. We see what you are doing. We can feel what you are doing. Thank you, Petico. So far, so good. Be a member. Let us know the meaning of that kitamba. Now, I want to shock you. Why no kana jokege kwa kuna no umira goko gego korera ginya ciana ginya thingo iyo ne nguyare hoere kihwo mutwe ya kiro mutwe na igongona ware mo ne ocokia na mwire re mena cio mucie cokia tu akoro tiogwa kitawaramba goya to muhubira mukiamuru ware mo ne utungata jokeria ngwa haha cio ti gucia guthimo githi kana otinagie ngwa yothe njigite niyo ya kana karora ciari thutha kahubagiro to ni rugari. We cannot allow that. Oh my. Gladys nimesahau kwa hapa na ni mgeni. Diga na irode na ageni. Kiari kwina ageni. No githe to masoka kurora YouTube. Si wanajua hii mambo kufanya. Yeah. And I have to protect you. I have to protect my men from women predators. I have to protect my girls. I have to protect my workers, my ushers, my security team, my praise team, even ushers. I have to protect you. Be productive. Where Bishop J.J. GITAHI, QBE, either Bishop you will not be sacked or miss anything. Or miss a position. You do a sexual harassment. Only kukosa kuendelesha. You are not giving us any production. Kaa chini mwingine aendelee. Na ukikataa kukaa tuko na njia za kukukalisha. You know how. Na hatutasema tu kama President Ruto, hatutafinya mtu, tutampanga. Si kufinya ni kukupa. So muthamaki uyu uri arongerera mwaki maita mugwanja niki andu aria mahana guo ni andu ega kweli. Why should somebody harass you 7 times more? Mundu akigutwarira cira atia cira wa muthuri wa ndigwa mbeca iria aratetera uramurihia no karia nginya iria heo muthumia no wa muthuri ucio tu eka accident athi kwa insurance ya wakiribia wakiri ari ho nigetha ne mutumia mutigaire aria waria bia cia mutigaire niki ona hara mukiugaga ngire moru bia cia mutigaire waria cia ki bia cia ciana cia ndigwa na wewe ni wakiri no ndugucirira Eunice mutakomete nake wewe ni wakiri watanya mawakiri meha kwa kamera wewe ni wakiri urokora kwa gukweha wakiri hayuko leo wewe ni wakiri. But you cannot defend a woman in court unless she becomes your mistress. How? The nation will die. Ataya matika igira jesi. Toto thigari ire iroyana. But ina mahedeti. Cannot be a soldier. Ogo nego Kenya hana. Ogo nego kanitha kuhana. Ogo nego kaponi ne kuhana. Some of you cannot be employed. Toto wa integrity anyu no mwana gire dogo na manager. No mwana gire dogo na moya na kama wera. No mwana gire dogo na mudosi. Nikiwa we mushi. Yes, nikiwa we mushi. No na we ugatiriri. Digwe kogu arenda, totugo ndirenda. Nie Ngai wakwa. Ngai wakwa. No arihe. No arihonia. Yes. Uga Ngai wakwa. Ngai wakwa. No arihuba ciana. No arihuba ciana. No tigothoma. Asigothoma. Ndurabatara kumira koinange. Nigetha ciana ithome. Kana nigetha uhike kana nigetha ukieke. Ni uri Ngai we hitho-ini. Ndurani ndiago. Ni uri Ngai. Ndurani kuhengeswo ate ndabasi ate nigetha ne okina uneane kina. Nigetha uhururo mihuri ya passport. Kana nigetha ugie aka maratathi ma guthii bai Lebanon. Taka nigetha uhitukire guthii Bangkok.
Bangkok can be anywhere. On how to not to have to a bani? Kyoko Garabani na Koko. Jogotu. You can make your heaven here. Today came to challenge you. Doka ina merere gai ege. Ni odo odo muna. Gai waku no ako heirio. Gai waku no ako honie. Kora gwa thio ngenda guthie thiene kwenda. But not under coercion or forced. Nebuchadnezzar ashamed. By the way, koni omodo kagazeti Nebuchadnezzar aibishwa. Ndiramenya njoro geheretie maduko mau tuone mundu uri anikira ntumui. Uyo mtu ako kwa screen na nguo za white ondoa uweke maandishi. Ategekera mwaku ongererwo maita mugwanja. Ukirora uhuthire gwakana. Macino maita mugwanja. Ngai wako arokuhonokia. Haria utindikitwo nginya ni randirodi. Haria utindikitwo ni manager ma bengi. Haria utindikitwo ni arata. Haria utindikitwo ni andu. Ati wakane maita mugwanja. Ora utiganirio na ciana. Atumia andigwa. Single ladies. Ngai wanyu. Ngai wanyu. Ngai waku. Ati ngai wao. Kwa no are kuhonokia. Yes. Ona yathi miaka 10. Ona yathi 23. Ona remero ya marada maratathi. Ngai wanyu no are muheithia. Tutikugura kindu. Mutumia ora uma maitu ituma mo grade segure. Muhoera bururi utu okue bego ya corruption. Neguo. Te bego yake. Corruption ikinya kanitha-ini. Wako tutakibatithĩrio mwana. Utaona ta thuri. Koja ciana cia macingo matha itibatithagio. Tuto mwana wothe no kinya rugame na ithe haha. Na renge ithe ari o kuu kanitha. Na renge ithe ni urabatithania. Kwa thoko gaka ndo kweherio. More gira kibatithio hamugite mundu no kinya rugame na mwana. Wana mundu mirana kana uge. More ithige oke. I don't know hena kinado haha. Ikitu itapasuka siku hiyo. Adimini hiyo kitu itaharibika siku hiyo. Masikoni ni magari kufatidhilisha niki. Mababa wa watoto wako huko. Situache hiyo clause ya baba. Tupatishe mtoto. Tuhe mwana tuigire mwana moko toni okufatara kuigirero. So more ithiko tindega okiuga na mukena maithe macia na icio. Akone more undo gedane ngari agirwo. Tongine more heavy. Na reke kanitha-ini muthuri mwana ucio mariga-ini na muka gite-ini na nyina wa mwana ha na mugaithe no nginya oke murege nduke we ugatwe ti orero korwo ni we ndirera we ni we kana kono orota mwena uyu wa mathabahu ukagwa uria mutuku ucio uyo mjamzito ucio morito ucio morito uyo morito ucio mutugu heavyweight oimagarie mwana. Never do that. Pastors, stop that. That's not fun. Let's give these ladies no conditions. Wacha tusiwe kama Nebukadnezar. Kamurathimire mwana akona mufatithia ciana mafatithie hii mambo ingine yote ni shenanigans na hypocrisy. Mababa wako huko tu. Good. Ningĩ agicoka agiatha andu amwe a ita ciake aria mari njamba. Ikoroka hau mbere. Aya. Na manyite Shadraka kana Abednego ni sawa. Na andu acio makiohwo uguo matarie mehumbite mafurana na makanjo mao na iremba ciao na nguo ciao iria ingĩ. Mathire na kitamba yake Adefora matiarutire. Kanjo ciao matiarutire. Rĩrĩa matuire gũcinwo akogo kĩndũ mamenyereire nĩ kanjo igoti rĩa Gideoni gĩtambaya gĩa atumia kanjo na kara ĩrĩa humbirwo matietĩkĩrire kũrutwo nguo nĩyo yarĩ hitho yao kone maigire nguo icio thĩ no mangĩaheire lakini walikataa na nguo ya madhabahu. Ukithia wadi thia na gĩtambaya gĩaku akorwo mwamure
enda nayo, kaa nayo, ita Mungu. Hiyo si nguo ya kucheza nayo. Matiarutire nigo ikati ya imotha nikatake haga muthenya mugima tugatinda na inyui. Matietikirire kuruta ira mahirwo na makanjo mao. Ati mehumbite mafurana mao na makanjo mao na ireba ciao ona nguo ciao iria ingi iria ciothe ciikiragwo magaikio kuu icua-inĩ ucio wakanite muno mbere na riri tondu watho cio wa muthamaki wari wa mbukirira naguo mwaki wa icua riu ugikorwo wakanite muno makiria ri ni nembe cia mwaki ucio ikiuraga andu acio manyitite Shadrach, Meshach na Abednego. Ngai arotoma kuhane uguo aria mamanyite tondu mwaki ni uconaga urora koma uguo. Ta imagine aria mamaikagia maconirwo ni mwaki uria o makiringika makihia aria matauma mahie. Ona hindi ya Danieli ri aikiri maria miruthi riria aikagio agikinya he muruthi araika maikorokire nake agethia akanyita muruthi toro ngenyita carpet anyitaga muruthi njuire gutari carpet. Kwagia heho njuire cia muruthi ici cia ngingo ni cia humberire nacio. Muruthi miruthi ire roragana ireto cancer ya nyondo cia tumia ya nda cia tumia ya thuri ya njira ya uciari ya njira ya kioro ya njira ya kanua. Ngai tauga atiriri miruthi iyo irokoma riu miruthi iyo irokoma riu tondu Ngai waku ri Ngai arotunina thabari cia India tena cancer management. Miruthi iyo irokira miakio irocona thu citu. Diana bera hatuleki 24 hindi ya Nebukadnezar ucio muthamaki akigwatwo ni kimako agiukira na ihenya akiariria athuri aria mamuheaga kirira akimoria atiri githe ti andu atatu tuikirie mwaki-ini mari ohe. Ta imagine muthamaki okirire akiuga atiriri we tandehera macicio akiamba kirora uga kana riko thiini anga ndarona na ikira maitho akiuga hey Petiko ndo ne maitho ma kuthoma riu maya mana choro ne maremirwo ndaretekia na maya na choro agetia macicio amagnify riko agete kinya ma nene hia riko kinya ma building no hau no wekete kinya na magocinirira tukahe maitho akioria thuri atiriri Petiko wiri gito tutikirie andu atatu mwaki-ini mari ohe nao magicokia makira muthamaki atiriri na akarorera haha nao makira muthamaki atiriri no uo muthamaki mau maigana mau matatu nake agicokia atiriri tarorai ni andu ana ndirona ni atia nguona nao ti ohe ekari atia nguona ekari ki tandorerai ekari atia wavava ni kenguona ekanguona atia kuri andu magacemaria nawe metie macicio Jesus metie macicio. Oh my Jesus makioje kadona atia kuri andu magakuona metie macicio moria kare nguona atia ari oyo ndirona ni oyo newe akanewe akatiwe akanewe na nitake nawe tumurekanua uge tumurekanua uge Thosito na ithima macicio maguthoma tene. Thosiaku na ithima macicio tene. They are waiting for surprise. They will be surprised. Watakuangalia kama wamepigwa na butwa. Ekera macicio lie. Yoyo nenda muonaga priesthood. Ekare onguana. Nimeharirie tene. Wanapigwa na butwa. Atina nani? Na butwa. Afadhali upigwa na kitu kingine lakini usipigwe na butwa. Kafari gone nduthi. Na ndo kari gone butwa. Kafahoro ni mikora lakini usipigwe na ndo kahutio ni butwa. Butwa. I'm telling you, maadui zako mimi kama nabii wako leo nakwambia wapime miwani kitambo. Yes. Ona ndizo ile shido ile na hizo ile ministry yako. Vimai miwani tene. Akiolia ni atenguana. Tarorai Tarorai ni andu ana ndirona nao ti ohe
na ti ohe na toikiria andu atatu ohe no riu ndirona ana na ti ohe. Jesus aria matigira we muohe marauga ni twamuona na ti muohe. Aria magutigira we muhinyerereku marauga ni twamuona na ti muhinyerereku. Aria matigira we murwaru reke mauga ni twamuona na ti murwaru. Na ndare wika no ndure munene ri. Oh my God. Ene atango igua awa. He has company. Ene atankuona. They have company. Ate tarorai ni andu ana ndirona na ti ohe ningere nego shanga tiko hea marahea nego shanga mara shanga yani tiko hea marahea mara shanga mwakine. No story ona ngekoro ni tugutwikaneria mekuru ya dumata ya gekuo mani ate no tugutwikania no mari ona tugithie na tiko hea turahea nego shanga keep going mwakine theine kana we mwera we na murimo uriku then otara Jesu rogama ajia gucanga kuo declare victory there. Yes. Wao imetwa visa wao imetwa wedo wao rejected wao imetwa kiria wendaga gigutue mundu ajia gucanga ndwarine yaku condition ile ciaku ne mariuga ndirona anganewe angatiwe na nitake na titake na wedu kareke mage kumenya tumora kanua mere enenie tumora kanua mere enenie taikoroka nini atena oko mwakine theine na matire oru marekwo neguo na gutire oru marekwo ni mwaki gutire oru mogo kona economy ndiramura gutire oru mogo kona economy ona mokindo kuhora no ti mwaki urahorio nego survive economy ni ginya thirikari erikie kwibanga na ngai atubange gutire oru mogo kwa na murekirwo ni covid I am sure na ne twatiganira kanitha cia hingo ni president Uhuru tukirana atongoria ikundi matare member ao tone tugacoka haha tuhana atongoria a Musa ara mamurire turari uguo amwe mena ikundi 70 cia 70 na ngi cia 100 na ne twamatara othe meho o ta uria gwatarie tutanathie bara gutire mucirika twathikire ndio wa covid aca idue hatire hindi turekerire mask tuthike mucirika ona wathikiro hindi ya mask ni muthuri umwarugarugaga ha mbere na ndakura ni kiria ni covid akwire mukenu akwire ni gukena akwire ni gukena haha estate akena muno akeinuka akigwa kiringo ni gukena tikurwara ni gukena ukenini ura wakenetwo ni akeni aria makenaga magakenuka mutumia atagwa Jane turamuthikire covid ethiru tutari mask gutiri gukona twekire na mask God protected you na ne muone kire mugicanga kwi covid no mwariaga no mwanyuaga na ne mwari haga nyumba ngai wanyu ri oh my God ona riu no ya uthire inywe ona riu ni muraji go inywa thuri ona riu yes na rema nyitukitwe nitumiruthi tuho tutaiguaga ndawa ngai arongerera mundu wa gatatu negetha mauga au mawiki no riu ndirona mari aya an extra person oyo ngiri naguo muhianire wa ucio wa kana hena mundu wa kana naguo muhianire wa ucio wa kana ni ta wa muru wa ngai tathikiraria okay turathoma ibuku ria Isaya ya Danieli Jesu ndari muciari atigitie miaka 2000 Jesu aciarirwo in the New Testament yes Jesu aciarirwo Mathayo-ini utare kuma Danieli he Jeremia he Macakaya he Habakuku he Hagai he Malakai he na nabii angi kirundo Jesu agigaciarwo amenyithirio ni ki uria ni muru wa Ngai muthamaki ni onete Jesu mbere itu Nebukadnezar had seen him Stefano makiuga ndona Jesu guku ni kura kwa Ngai Nebukadnezar muonete mbere na kera thuri nginya akoya macicio akauga uyu wa kanari akihana muru wa Ngai
Ngai nĩ aretũma mamenye nĩ ũkoragwo na Ngai thĩinĩ waku. Nginya ũtoyo nawe. Na nĩ marĩ gũtambũra. Mwahunjĩrio nĩ Sunday nĩ Sir James. Atĩ nginya Paulo agĩtuo Ngai nĩ andũ a gĩthamaki Amerika. The way andũ makũnyaraire. Rĩrĩa marimenya nĩ harĩ mũndũ ũngĩ nĩ mariuga na ahana mũrũ wa Ngai. Nebukadnezar amenyire atĩa? Na ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo 164 BC. Ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo mĩaka igana rĩa 34 mbere ya gũciarwo kwa mũrũ wa Ngai. Andĩkĩte na almost as tumetaga 100 years, century and a half. 164 years before Christ. Nĩro Daniel arathaga. Nginya Nebukadnezar tuka prophet. Nginya na experience hiyo. Albora. Andũ arĩa ngugĩte macinu, ngugĩte Magi, Mike Mena, Monica, nani, no rĩu ndĩrona hena mũndũ wa kana. No ũcio na kũhana rĩ. Ti mũraika. Ucio mena akĩhana mũrũ wa Ngai. Oh my God. Ngai waku thaa ici atangĩkũiguĩra tha. Agũtũmĩra mũndũ ũcio wa kerĩ. Gwaku mwena mũthuri na atumia. Gwaku tũkorwo tũrĩ atandatũ. Atume wa mũgwanja. Okorwo ũkorwo mũrĩana. Atume wa gatano. Nĩgetha ndĩmarauga family ĩno ndĩkoragwo mũthuri na mũtumia na ciana ithatũ atano. Ũyũ ũngĩ ũroneka. No. Ngari nĩ yagwo harĩa na imwe na andũ 13. No mathi kuoyo moneka me 14. Uyu wa kana 18 rĩ. No. Ndahoya ucio wa kana aikirage na inyuĩ ngari-inĩ cianyu. Aikirage na inyuĩ matatũ-inĩ. Athiage na inyuĩ nduthi-inĩ. Akirage na inyuĩ bara. Arũgamage na inyuĩ mwĩtoro. Amũgitagĩra hingo ciothe. Ngai waku. Nĩ tondũ nĩ twamũtuire Ngai witũ. Nĩkĩo aroka. Mũtue Ngai waku. Nĩ agũka nginya hĩndĩ ĩyo mũnyarare biũ. Ona rĩrĩa igũtogũkua. Ona rĩrĩa igũtiganĩirio. Kũngĩgatuĩka nĩ gũkangoka mbere yaku we gũcoka thĩno ndĩmũrotho-inĩ ngona nao manjĩre nyingĩre marĩ nari Yeah.
mahe thayo korwo mamenyerera andũ aya me kanitha thĩinĩ na arĩa matwĩrorera me TV-inĩ me YouTube kana Facebook kana ng'enda iria ingĩ ciugo iria twario mũthĩ ona arĩa maragerera mwaki maita mũgwanja nĩ tũĩ we atĩ thĩinĩ wao nĩ harĩ na ũmwe wĩna mũhiano wa mwanya arĩa me wodi na arĩa me theater twahoya ũyũ ũmwe wĩna mũhiano wa mwanya aingĩranie nao arĩa me America arĩa me Middle East arĩa me Egypt arĩa me Ukraine arĩa me Russia arĩa me Gaza arĩa me Afghanistan arĩa me Pakistan arĩa me Egypt arĩa me UK arĩa me Britain harĩa hothe marĩ ona arĩa me itoka-inĩ cia Kenya maragerera mwaki-inĩ wakĩtio maita mũgwanja angĩ nĩ gũcambio angĩ nĩ gũkunyanĩrio angĩ nĩ kũnyũrũrio angĩ nĩ gũthirĩkio angĩ nĩ gũkuĩrwo ingĩra wĩ wa kana the fourth man wĩna mũhiano wa mwanya ingĩra life-inĩ ĩno ingĩra mahĩndĩ-inĩ maya maratura ingĩra mwĩrĩ-inĩ ũyũ wĩna ruo ingĩra mahĩndĩ-inĩ maya ingĩra nyama-inĩ ici ingĩra ndeno ĩna thĩna ingĩra ndeno ĩtaciaraga ingĩra he mũthuri ũyũ wathatire moko mũthuri ũyũ ũtangĩiganĩra ciana ciake gĩa kũrĩa mũthuri ũyũ ũtangĩona kĩndũ mwanake ũyũ ũtarĩ gwa kũrora mũirĩtu ũyũ confused ũkorwo tuĩke partner arĩa mamũĩ ta mũthĩnĩki mũgiĩki mũriũ kũrũra mone the fourth person arĩa matũĩ ta fugitives arĩa matũĩ ta vagabonds ingĩra thĩinĩ witũ ũtũme mauge nĩ tuona mũndũ ũngĩ wĩna mũhiano wa mwanya ĩtĩkĩra gũka Ngai tũtũmĩre mũraika waku mwaki ũyũ nĩ mwakanu mũno thĩna nĩ wakanire nĩ tũthĩnĩkire mũno nĩ tũrĩrire mũno nĩ tũhangire mũno na kĩrĩa gĩtũthithinagia gĩtingĩiganana na kĩrĩa tũinũkagia ũkorwo tuĩke wa kana mwathani tuĩke ũcio the fourth man na kũrĩa tuohetwo reke mekĩre mĩwani mauge ndĩrona matarĩ ohe na mauma ohe makĩingĩra tondũ maingĩrire maugĩte Ngai wakwa no arĩ honokia Baba my God my Father my Father my God my Father in my situation come and join me Lord address our case we appeal our case you are merciful Lord Ngai wakwa my Father ingĩrania nani mwaki-inĩ ũyũ ingĩrania na ndoya mwaki-inĩ ũyũ mathare kuma kũrĩ mathirĩ maya mathare kuma thĩna ũyũ mathare kuma moko ma marandirodi mathare kuma kũrĩ joblessness mathare kuma kũrĩ sexual harassment atĩ no mendirie mĩĩrĩ yao nĩguo marĩe nĩguo manyue na mone nyũmba save them from that ugliness save us from shame Ngai wakwa my God my Father we plead our case in the name of Jesus. We plead our case in the name of Jesus. Address our issues. Like we can get testimonies. That some cases are being addressed. Yes. Oh yes. Sent mashira maya bere yaku. Oh yes. Darehe mashira mao bere yaku. Shuria shode mare yoria. Dashidi taka igotiri yaku. Dadi taka kansa gwaku. Dadi taka HIV gwaku. Dadi taka diabetes gwaku. We prosecute our case. Address it. Frustrations. Dashidi taka gwaku. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Say amen. Let's appreciate God. I'm sorry. I've taken much of your time. I'm sorry. Forgive me. I didn't intend to take you much of your time. Ndikwenda takodira mahinde manyu maingi. Nejo mwe mihango mingi. Na muda mwe kanitha mugathi maundu mangi. Gurufu ciama kuona ciana, kutugocogia ciana. Uthikuona kuri ratuirwo ho. No rokire. I know. Na dina thina na oguo. But we had a lot to do. Na roho wa Ngai ni agiriria dinie kehujio giki. I wanted to cut it halfway. Negatha mukiinuka mugagike mau mangi mena bata muno. Na ninga kehuruke. But the Holy Spirit of God told me ona kane mwo gutigara finish it. Tondu kiria kia rucio kira mukari rucio tikiruge omuthi. Kia rucio ni karugo rucio. I had to finish. I had to. So forgive me. If I have taken much of your time, forgive me.
Bear with me, but I had to do it. Turn to your neighbor. Mure neighbor. Nega koro goko sande. Nega koro goko sande. Rora gete ku go ikarire to drasoka gete ini. Okira gete. Neto kona na sande. I'll be right back. Todo hemo do akana. Uradi nani? I'll be back here. I'll be back here. Era morimo. Tutikuwa na rigi. Era poverty. Tutirona na rigi. Era ko importo. Dore vito we. Era dena. Dore igairito. Rejection. Tiga iri akwa. Comenuo. You are not my share. You are not my portion. You are not my portion. I'll be back. Na modo akana will be seen. Yes. Oh, Jesus. And the pain that I may be going through, the fourth man is going with me. Now don't worry. Ahana. Moro wangai. Mohiya no amwanya. Na mokoine make. Na magoroine make. Na irema. Shiadogora. So I'll be there. I'll finish my course. I'll finish my assignment. I'll get there. I'll win the battle. I'll be back. I will be back. I'll be back. In a moment. I'll come back. But I'll come back. I'll come back for sure. And now this one, he doesn't know kung fu. Digoka na idadoko wewe. Ona yo morora ya ugai Kenya. Modo ne kwete ko dirashoka de idadoko. Gashoka de na gari. Na gashoka de no nene. Hey. Oh. Amwanyu. Kono makaino kana federa. Oh my God. Wengine watapeperusha bendera wakienda nyumbani. That is me. Kaine wawe jirasi yake. Oh my God. Amwane si anasi anyu. Shigeto you honor. Shigeto you experience. Yes. Shigeto you lordship. Yes. Shigeto his eminence. Yes. Amwa si anasi anyu na professor. Yes. Ali akini ma engineer. Yes. Akini ma daktari. Yes. Soto the ina ndio shuragera. Na moto wakana. Ore koyandarabe. No shone moro wangai. So I'll be back. Someone say, I'll be back. I will be back. I'm coming. As a winner. Na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru cirogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ti-itherũ wega na ũtugi nĩ iretwaranaga nawe matukũ mothe ma muoyo waku na we nĩ ũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Ngai amũrathime na amũmenyerere.
Mwathani aroikara na inyuĩ. Amen. Uma